Bwana asifiwe kanisa. Karibu kwa ibada yetu ya Kikuyu. Tukwa beina rwimbo jisuwe unyedete. Praise team. No
yakwa uguo niguo Jehova ekuga ona nĩ inyuĩ ndungata ciakwa iria thurĩte nigetha mumenye na mũnjĩtĩkie na mumenye atĩ niĩ we mbere yakwa rĩ gũtiarĩ ngai ũngĩ wombĩtwo ona ningĩ thutha wakwa gũtikagĩ ũngĩ keitũhoe. Mathani tũracokia ngatho mathaa ma kĩroko twĩkwambaya tũkenenehia rĩtwa rĩaku Jehova tondũ wĩ Ngai mwega na wĩ Ngai mwĩhokeku. Thengi nĩ gũtũhe kĩheo kĩa muoyo tũhete tũrakomire hwaĩ na watũkĩria mũthenya wa ũmũthĩ o ũmwe witũ twĩna mĩhũmũ na twĩna health njega oya ngumo na ũrogoci nĩ ciaku Jehova ti kwagĩrĩra twagĩrĩire no no tha ciaku no ũtugi waku ciatũkinyĩra mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tũkũhera mehia maitũ mũthenya wa ũmũthĩ tũkĩamba service ĩno Mwathani tũkahoya gwĩtĩkĩrĩka mbere yaku Jehova twakomete maũndũ mothe tũgwĩka mũthenya wa ũmũthĩ service ĩno no moko-inĩ maku nyĩmbo tũkũina maruta ona mathomo ona maũndũ mangĩ mothe tũngĩka matuĩke ma gũkũgocithia Jehova nĩ tũrahoya tuĩke waikara na ithuĩ Mwathani tuhe kĩambĩrĩria kĩega gĩtagatĩ kĩega ona kĩrĩkĩrĩro kĩega na nĩ tũraita thakame ya Jesu compound ino yothe Jehova mĩbango yothe ya ngoma nĩyo tũrathũkia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo na tũgekaba na thakame ya Jesu tũkoigua tuĩke wa gũtuonekanĩra Mwathani tuhe mahinda mega presence-inĩ yaku Mwathani ithuĩ ũkĩririe na watũtua Mwathani matigari maku mũthenya wa ũmũthĩ. This beautiful woman Good Sunday tũracokia ngatho atĩ ithuĩ nĩ ũtũtuire matigari maku Jehova. Last year we never had a chance Mwathani ya gũka nyũmba-inĩ yaku no mũthenya wa ũmũthĩ nĩ watũhe chance ĩno oya ngumo na ũrogoci nĩ ciaku Mwathani. Have your way as we begin the service na tũhoya macio mothe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo Mwathani witũ. Amen. Karibu geithia neighbor waku ũguo just wave at your neighbor umwĩre karibu Women's Guild Sunday na tũka invite arĩa marĩ online arĩa maratuona. So praise team nĩ mũgũtũtwara through. I want to invite the Women's Guild praise team also mũingĩre gĩkundi gĩa praise team mũjoin nĩgetha tũine hamwe. So Women's Guild to join praise team. Hallelujah. Hebu nipigie mkono namna hii. Andũ nĩ moe moko igũrũ andũ gũkũ maboekire inua mkono wako. Hallelujah. Ukai mũtũgemeria haha. Ukai mũndũ wothe wĩna kamburu ũka haha tondũ ũmũthĩ nĩ kũrũga. Ngũria mwĩraga nĩkĩ? Ngũria mwĩmenaga nĩkĩ? Na nĩguo mũrĩ andũ a bata. Tumia twembere. I'm requesting ladies. Ngũria mwĩraga nĩkĩ? Mwĩmenaga nĩkĩ? Na nĩguo tũrĩ andũ a bata. Tumia twembere. Nataka kusikia haa kigongona-inĩ hiaika hapa tu. Ladies inasemekana tu disperse tukue tumejaa huku lakini wengine tukae kwa viti lakini tukue hapa mbele tuweke maua huku. Wengine kwa sababu ya venye kuna mfinyano. Hakuna Mungu kama wewe. Hakuna Mungu kama wewe. Hakuna Mungu kama wewe. Hakuna nataku. Hakuna Mungu kama wewe. Hakuna Mungu kama wewe. Oh, hakuna Mungu kama wewe. Hakuna nataku. Hakuna nguvu kama zako. Kama wako hakuna upendo kama wako, hakuna nata. Nimetembea wamama nasema tutembee, nimetafuta kote kote, oh nimezunguka kote kote, hakuna nata. Nimetembea nasema tutembee kote kote, nimezunguka kote kote, hakuna nata, hakuna upendo
upendo kama wako, hakuna hata, hakuna nguvu kama zako. Oh, hakuna nguvu kama zako, hakuna hata. Nimetembea, oh, nimetafuta kote kote. Hey, Mungu wa baraka, Mungu wa baraka, Mungu wa baraka. We, Mungu wa baraka, Mungu wa baraka, Mungu wa baraka. Hey, Mungu wa upendo, Mungu wa upendo, Mungu wa upendo. Hey, Mungu wa upendo, Mungu wa upendo. Kanyanga, Mungu wa upendo. Ay ay ay, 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 ay ay ay. Oh, Mungu wa baraka, Mungu wa baraka, Mungu wa baraka. Hey, Mungu wa baraka. Wamama kanyanga kabisa. Mungu wa baraka. Ay ay ay, ay ay ay, ay ay ay. Oh, ay ay ay, ay ay ay, ay ay ay. Eturuke kizayone. Okeza keyboard. Eturuke kizayone. Wewe mama kule nyuma ruka. Eturuke kiza, etucheze kizayone. Shadi shadi. Etucheze kizayone. Etucheze kizayone, etusifu kizayone. Nataka kuona mikono shu. Etusifu kizayone. Oturuke kizayone. Wewe mama toka chini, chini hivi. Eturuke kizayone. Etucheze kizayone. Wewe etucheze kizayone. Bendera yake Baba sasa inapepea. Epeperusha bendera ishara ya furaha.
wene we muhindo wakwa kwa Mũrũmu nowe niĩ njũthĩrĩirie nakũnengera ngoro ĩno ta igongona itheru na nowe niĩ njetereire na tũrũme ka Ngai ndirĩ ndona ũthirĩte Jehova ũnjĩkaga maũndũ tondũ Jehova nĩ ũnyendete ingĩkũiya ũkanjohera Mwathani ona Jehova ũkariganĩrwo nderirĩria Ngai gũgũtũkia Jesu hoya moko maku ĩre Ngai nĩ Ngai mahinda mothe ũguo nĩguo niĩ njũĩ wĩitho wakwa Mũrũmu nowe niĩ njũthĩrĩirie na kũnengera ngoro ĩno tumũra kanua gaku ĩre Ngai nĩ Ngai mahinda mothe tumũra kanua gaku ambararie Ngai ũyũ ũtũraga muoyo tumũra kanua gaku ũrahe mawĩko ma Ngai ũyũ ũtacenjagia worship the Lord in his sanctuary this day worship the Lord because of his greatness worship the Lord because of the mighty deeds he has done ambararia kanua gaku ũtumũre wĩre Jehova nĩ agĩrĩire athathaia Jehova ũyũ ũtũraga muoyo thathaia Ngai mwĩre gũtirĩ ũngĩhananio nawe mwĩre we nĩwe hinya witũ na mwĩhoko witũ mwĩre we nĩwe rĩũrĩro ritũ mwĩre we nĩwe hinya witũ worship the Lord and tell him how great he is worship the Lord and tell him how marvelous he is worship the Lord and tell him how you cannot do without him thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo Jesu nĩ twahoya gũtongorio nĩwe Jesu nĩ twahoya gũthiĩ nawe Jesu nĩ twahoya Mwathani gũthiĩ nawe thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu hinya waku nĩ twawĩhoka thayũ waku nĩ twawĩhoka gũtongorio nĩwe nĩ twetereire thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Ngai wa arĩa me muoyo nĩ twahoya mũthenya wa ũmũthĩ onekana na njĩra ya magegania thĩinĩ wa service ĩno Mwathani thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu nĩ twaria hinya na wathani wa kũhurunja maũndũ mothe marĩa moru thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. I'm requesting if you are seated you stand. Silence in the presence of the Lord. Papa mwega na mũigwatha katũrũme ka ũthingu nĩ twoka mbere yaku Mwathani twĩnyihĩtie rũcinĩ rwa ũmũthĩ kuona Mwathani nĩ gũtanya twatanyire Sunday atĩ nĩ tũgakorwo ho Sunday ĩno Jehova Ngai na nĩ tondũ wa hinya waku na tha ciaku Mwathani nĩkĩo tũkĩte tũkwĩre nĩ wega Ngai nĩ tondũ gũtirĩ Ngai ũngĩ ũhana tawe awa mũthingu Ngai nĩ arambararia nĩ Ngai iria ingĩ Jehova Ngai ona arĩa Ngai wa matu-inĩ methondekeire Ngai ingĩ Jehova Ngai awa mũthingu rĩtwa rĩaku rĩrogocwo na rĩroneneha nĩ tuonete hinya waku Mwathani nĩ tũkuonete Jehova Ngai tiga nĩ ũndũ ũrarĩ mwena witũ Mwathani nĩ tũngĩhotekete wiki ĩyo Jehova Ngai tiga nĩ ũndũ ũratwaranĩte na ithuĩ Mwathani tũtingĩũkĩte gũkwĩra nĩ wega tiga nĩ ũndũ Jehova Ngai guoko gwaku kũrarĩ igũrũ ritũ Ngai wa matu-inĩ tũtingĩũkĩte kuga nĩ wega nĩ tũracokia ngatho ta kanitha Jehova Ngai mahali umetutoa Mungu wa Israeli tumeona hakika kugemarimu tu mkono wako Mungu wa Israeli Mwathani Jehova Ngai nĩ twoka kĩgongona-inĩ gĩaku gũgũcokeria ngatho na gũgũthathaiya rũcinĩ rwa ũmũthĩ kuona ũhoteku waku Mwathani nĩguo twĩnaguo rũcinĩ rũrũ Mwathani tũngĩkũiganania na kĩ Ngai na we ndũngĩigananĩka Mwathani tũngĩka atĩa Ngai nĩgetha ũmenye nĩ tũkwendete amũkĩra igongona rĩa ngoro citũ rũcinĩ rwa ũmũthĩ tũrute rĩtuĩke igongona rĩtheru rĩngĩtĩkĩrĩka mbere yaku ũka Mwathani ũka Jehova Ngai nĩ twakira tu Ngai wa matu-inĩ na nĩgetha Ngai wa matu-inĩ warie na ithuĩ hawa mũthingu Jehova Ngai nĩ twokana nĩgetha tũhere mehia maitũ marĩa Ngai wa matu-inĩ twĩhĩtie na gwĩciria na gũthugunda Ngai ona angĩ Mwathani nĩ gwĩka twĩkĩte na ciĩko Jehova Ngai
no kona mare magigi mbere-inĩ yaku na ũgakira mwathani ũgecũrania na ũkarigwo kana nĩwe watũmbire no nĩ twoka mbere ya mũtharaba waku Ngai kuga nĩ twahera mwathani ĩtĩkĩra gũtwohera mwathani na nĩgetha twagĩrĩre kĩgongona-inĩ gĩaku ĩtĩkĩra gũtwohera Ngai na nĩgetha mwathani Jehova Ngai ũtũtwarĩre bwewengĩ Jehova Ngai thengiũ mwathani tondũ ugĩte ndũngĩikarania na ndwĩra mwathani Ngai wa matu-inĩ ngoro citũ nĩ tũrenda gũcithere Jehova Ngai na nĩgetha wone handũ thĩinĩ wa ngoro citũ na nĩgetha ũtuĩke wa gũthamaka Jehova gatũrũme ka ũthingu twerekereria tu harĩwe mwathani rũcinĩ rũrũ tũgĩkiririkana mwathani Jehova Ngai atĩ nĩ tũrĩ na mĩciĩ ĩrĩa Ngai witũ tũtigĩte na thutha na ĩngĩ Ngai wa matu-inĩ twĩnayo gũkũ Jehova Ngai ũndũ ũmwe tũrenda gũkũria rũcinĩ rwa ũmũthĩ ĩtĩkĩra kũririkana mĩciĩ itũ mwathani we ũtiragĩrĩra Ngai wa matu-inĩ mĩciĩ we ũkoragwo na itugĩ cia gũtira mĩciĩ itũ we Ngai wa matu-inĩ ũtarekaga mĩciĩ itũ ĩgatuĩka ya gũthira Jehova Ngai nĩ twaneana mĩciĩ itũ moko-inĩ maku rũcinĩ rwa ũmũthĩ tũkĩmenyaga nĩ ũkũmĩka maũndũ mega ririkana mũtumia wĩ gĩikaro gĩkĩ mwathani ririkana mwana wĩ gĩikaro gĩkĩ Ngai ririkana mũthuri wĩ gĩikaro gĩkĩ angĩ ngoro ciao nĩ ciũrĩtwo nĩ hinya nĩ ũndũ wa marĩa maragerera mũtũrĩre-inĩ ũyũ angĩ Ngai wa matu-inĩ nĩ mararigwo kana nĩ mathiĩ na mbere no nĩ tondũ Ngai wa matu-inĩ ũrauga rũcinĩ rwa ũmũthĩ atĩ nĩ tũkuona wĩira waku no kauga gũtirĩ Ngai ũngĩ ũngĩhota gwĩka na kũhingia tiga we Jehova Ngai twakwĩhokera mũtumia wĩ gĩikaro gĩkĩ ona twakwĩhokera mũthuri ũrĩa Ngai wa matu-inĩ ngoro ciao cikinyĩte mũico mwathani hawa mũthingu hĩndĩ ĩrĩa ciana cia Isiraeli cirakinyire Jehova Ngai ciraga njĩra we Ngai wa matu-inĩ nĩ ũraringire njĩra na maratuĩka kũgera thĩ nyũmũ twahoya ũringĩre Ngai wa matu-inĩ mĩciĩ itũ ũringĩre mũtumia wĩ gĩikaro gĩkĩ njĩra ũringĩre mũthuri wĩ gĩikaro gĩkĩ njĩra na nĩgetha Jehova Ngai atuĩke wa gũkwambararia na kuga ti itherũ wĩ Ngai thengio Ngai mũtũra muoyo nĩ kũrĩ angĩ Ngai wa matu-inĩ mokĩte thĩinĩ wa nyũmba yaku metereire kuma na kũrĩ we Jehova Ngai na nĩgetha wĩke ũndũ angĩ mwathani mokĩte thikũ nyingĩ Ngai nĩ metereire kahinda kanene mwathani no thĩinĩ wa maandĩko maku ũratwĩra atĩrĩrĩ nĩ tũgeterera thikũ mũgwanja nĩ tũgeterera mĩeri mũgwanja Jehova Ngai mũthenya waku wakinya nĩ ũkũmekĩra ũndũ nĩ thengio mwathani nĩ tondũ wĩ hamwe nao nĩ thengio mwathani nĩ tondũ nĩ we Ngai wa matu-inĩ wĩna itugĩ cia ngoro ciao rĩrĩa ngoro ciao ciainama mwathani ĩtĩkĩra gũtiragĩrĩra ngoro icio nĩ tondũ wĩ mwĩhokeku thengio mwathani nĩ tondũ wa bũrũri witũ ũrĩa Ngai wa matu-inĩ watũheire Jehova Ngai ũgĩtũma tũciarĩrwo kuo Ngai ũgĩtũma tũrererwo kuo mwathani na nĩkĩo tũikaraga na tũkauga ũyũ nĩ bũrũri witũ hawa mũthingu nĩ twakĩũneana na kũrĩ we Ngai hawa mũthingu nĩ tondũ tũigĩte ha mwathani mahinda ta maya nĩgetha tũrerere bũrũri witũ Ngai mũtũra muoyo nĩgetha Ngai wa matu-inĩ tũrehe mabata ma bũrũri witũ na kũrĩ we na nĩgetha ũtuĩke wa kũmaigua mwathani nĩwe ũroria Ngai wa matu-inĩ atĩ atumia mangiuma na kũu marerere bũrũri wao na nĩ ũkũũhonia wiki ĩyo yothe mwathani nĩ twĩtanĩte nĩ tondũ wa bũrũri witũ twahoya ũndũ ũmwe tu rĩu twĩ kĩgongona-inĩ gĩaku atĩ nĩ ũgwĩka ũndũ igũrũ rĩa bũrũri witũ kũrĩa gũtarĩ na njĩra mwathani nĩ ũkwĩonania nĩ ũkũririkana president witũ mwathani ona deputy Ngai ona Ngai wa matu-inĩ thirikari ĩrĩa Ngai wa matu-inĩ ĩratwatha kahinda ta gaka na nĩgetha mwathani ũmahe ũũgĩ Ngai ndungata yaku ĩrahoire ũũgĩ mwathani nawe ũramĩrathima na maũndũ manene ĩtĩkĩra mwathani kũmathiĩ mbere mwena ona thutha Jehova Ngai na nĩgetha mwathani maragia ũndũ ũmwe Ngai na nĩgetha bũrũri witũ mwathani ũrũgame thengio mwathani nĩ tondũ ona harĩa tũkinyĩte Ngai nĩ tũkuonete nĩ ũtuĩkĩte mũhotani ona igũrũ rĩa mũrimũ ũrĩa Ngai wa matu-inĩ ũratũkĩrĩte hinya ũyũ ũratũmĩte mwathani tũhinge kanitha no rĩu baba nĩ tũkĩte gũkwĩra nĩ wega nĩ tondũ nĩ tũramenya nĩ ũrakinya mũico thengio mwathani tondũ kahinda ta gaka Ngai tũtiarĩ nako mwaka ũcio mwathani wathira nĩ tondũ baba Ngai nĩ twarĩkirie kũmenya ti kawaida gũkorwo na mũthenya wa ngirũndi ona ti kawaida gũtimia Ngai wa matu-inĩ gũkorwo na ihinda ta rĩrĩ mwathani makagomana magacoka
gũcokeria ngatho hama mũthingu nĩkĩo tũrakwĩra wĩ Ngai nĩ tũrakena Mwathani nĩ tũragũcokeria ngatho nĩ ihinda rĩrĩ ũtũhete tũkũgoce na tũkwambararie thengio Ngai wa matu-inĩ nĩ tondũ wa kanitha witũ Mwathani kuma harĩa Ngai wa matu-inĩ igũrũ Mwathani Jehova Ngai twahoera kanitha witũ Mwathani wa P.C.E.A handũ wa Roma kũrĩa guothe Mwathani ũrambararia Mwathani mũthenya wa ũmũthĩ nĩ wiki ya ngirũndi Jehova Ngai twetia beba yaku Ngai twetia Ngai wa matu-inĩ ũtheri waku na nĩgetha ũtwarĩre ĩtĩkĩra Mwathani kũrũgama na atongoria aitũ Ngai ama mũthingu Mwathani arĩa manyitĩrĩire kanitha waku Ngai arĩa ũtũhete Ngai wa matu-inĩ na nĩgetha matũtongorie tũkĩririkana Ngai wa matu-inĩ ona mũtungatĩri witũ Mwathani hamwe na nyũmba yake Mwathani twamĩneana na kũrĩ we Jehova Ngai Mwathani ugĩte Jehova Ngai atĩ tũmũririkanage mahinda mothe nĩ wĩra ũrĩa Ngai wa matu-inĩ ũmũhete mũritũ wa kũrũgama na wĩra waku ona wa gũtuĩka Ngai wa matu-inĩ wa gũcokereria ng'ondu ciaku kĩmũrathime na ũmwĩke wega harĩa agakinya Mwathani Jehova Ngai aritũherwo nĩ wĩra ũyũ Mwathani ama mũthingu ũkamũhe Ngai wa matu-inĩ hinya ndambo Jehova Ngai na nĩgetha Mwathani ahote gũtwarithia wĩra waku na mbere Jehova Ngai thengio Mwathani ona nĩ tondũ wa athuri a kanitha arĩa Mwathani manyitĩrĩire kĩgongona gĩkĩ twahoya Ngai wa matu-inĩ ũmahe hinya Jehova Ngai ũrĩa Ngai wa matu-inĩ ũraheire ndungata ciaku Mwathani nĩ tondũ mahinda marĩa Mwathani ũramaheire tawa ũramerire Mwathani mathiĩ magĩtũmũrĩkagĩra nĩgetha tũkona njĩra twetia Ngai wa matu-inĩ kĩrathimo gĩaku Ngai igũrũ rĩa nyũmba ciao na mĩciĩ yao Ngai ona kũrĩa marutaga wĩra Mwathani ĩtĩkĩra kũrũgamaga nao Jehova Ngai rĩrĩa magwĩte Mwathani ũgetĩkĩra kũmahe anja ona rĩrĩa Jehova Ngai makũrĩrĩra Mwathani ũgatuĩka wa kũmagiria maithori thengio Jehova Ngai nĩ tondũ nĩwe hinya wao thengio Mwathani nĩ tondũ wa members cia kanitha ũyũ Ngai arĩa Ngai wa matu-inĩ ũmarehire thĩinĩ wa nyũmba yaku na nĩgetha makũgoce twakwambĩrĩria na twagũtĩĩa nĩ tondũ nĩ ũkũmaririkana na nĩ ũkũmeka maũndũ mega hamwe na nyũmba ciao Mwathani hamwe na mawĩra mao Ngai wa matu-inĩ mũthingu wa meka ũguo ngumo na ũgoci nĩ ciaku Jehova Ngai thengio Mwathani nĩ tondũ wa service ĩno Ngai awa mũthingu Mwathani nĩ tũrenda kũhoera service ĩno ya mũthenya wa ũmũthĩ ya atimia Mwathani tukiririkana Mwathani ona muheani wa kiugo ũrĩa Ngai wa matu-inĩ ũkũrũgama na nĩgetha Mwathani aheane kiugo gĩaku na nĩgetha gĩtũkinyĩre na gĩtũrĩithie na gĩtwĩkĩre ũndũ thĩinĩ wa ngoro citũ twamũneana na kũrĩ we Mwathani na nĩgetha akĩrũgama roho waku mũtheru Ngai wa matu-inĩ ũrĩa ũtangĩheanwo nĩ mũndũ wa thĩ ũtuĩke wa kũmũikũrũkĩra na nĩgetha kĩrĩa gĩothe Mwathani Jehova Ngai agũtũruta nakĩo tũigue na nĩgetha gĩtuĩke Ngai wa matu-inĩ gĩa gũtũtwara mũtũrĩre-inĩ ũyũ Jehova Ngai twamũneana na kũrĩ we Mwathani twaregana na roho wothe Ngai wa matu-inĩ mũũru ũrĩa ũkaga rĩrĩa kiugo gĩaku kĩrathiĩ na mbere Mwathani nĩguo twaregana naguo thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ na nĩgetha Ngai wa matu-inĩ tũkinyĩrwo nĩ kiugo gĩaku thengio Ngai nĩ tondũ wa maũndũ macio mothe Mwathani twakũhoya na nĩ wega-inĩ waku na mũgo ũcio Jesũ twahoya na twacokia ngatho ihoera Mwathani thĩ witũ ũrĩ igũrũ rĩĩtwa rĩaku rĩamũrwo thamaki waku ũke ũrĩa wendete we nĩ wĩkagwo gũkũ thĩ o ta ũrĩa wĩkagwo kũu igũrũ to mũthurica tũigana nĩ ũtũhe mehia maitũ o ta ũrĩa ithuĩ twagĩra matũhagia na ndũgatũhe magerio-inĩ no gũtũhonokia tũhonokagia ũrĩinĩ nĩ ũndũ thamaki nĩ waku ona hinya ona kũgocwo tene na tene amen. Thank you our praise team nĩ tũracokia ngatho nĩ gũtũtwarithia wega nĩ ngwenda kũmũririkania ũhoro wa Ministry of Health regulations nĩ twĩkĩre mask wega nĩ twĩkĩre mask citũ wega wĩgitĩre na ũgitĩre mũndũ ũrĩa mũriganĩtie nake na nĩ wega gwathĩka tondũ nĩ ũgũ-save life ya mũndũ ũcio mũriganĩtie na yaku na nĩkĩo twĩ haha mũthenya wa ũmũthĩ tondũ nĩ twathĩkĩte na Ngai nĩ agũtũrathima kahinda gaka nĩ tũgũthiĩ na mbere na ũini na andũ arĩa ngũhe rita rĩa namba ya mbere nĩ Women's Guild na tũgerie keep distance tondũ tũraingĩ tuikare make sure we haraihu na mũndũ ũrĩa ũngĩ nĩ tũgwĩkĩrwo rwĩmbo screen-inĩ o harĩa ũgũkorwo nĩ ũkuona so Women's Guild tumĩre nĩ ũndũ wa mathaa tũgerie gũthara mathaa na tũgerie keep distance ũngĩigua nĩ gũikara harĩa ũrĩ no ũikare harĩa ũrĩ ũngĩigua nĩ ũkwenda gũikara harĩa ũrĩ twambĩrĩrie tũke mbere arĩa makũhota kũiganĩra arĩa makwenda gũikara itĩ-inĩ you are allowed
no inge prefer to yure haha nĩ hanene, haha nĩ hanene mũno. Toke na to keep distance. Tomato, anaga tuakora, koraga kagondona, keiwa de tomato, onya kanida, wekero de to.
Bwana asifiwe kanisa. Mwathani agocwo. Otwara imoko akorwo menyumboni. Barikiweni sana ni Bwana. Mbere yanyu atimia Women's Guild tunyihite muno makiria. Ni tondu uria Ngai atwekeire. Bwana asifiwe. Last year tutiokire. No hinda riri Ngai ni atuhete kanya. Mwathani ambarario. Mbere yanyu tukimuhoya mutunyitirire. Plus kuweroka mwari othe mokire. O kuria guothe umire. Woigwe ni unyitetwo geni ni Women's Guild. Na tucokerie management ya kanitha ni tondu uria matateri maturekia. Maturete matunyitirire, magatuhe indo ciao na magatuhe rutha nginya wa guthie kuhunjia nanja. Amukirai ngumo nogoci, our elders, Ngai amweke wega na amurathime. Tugeikara thi twahoya ndukaume utanyitirire atimia Women's Guild. Ni to beautify the church, iho ongiona guku gitambaya ongiona atimia nio marutaga wira munene. Na tongigwa mundu hinyiririkite mwana kanau ni tuthia nyumba no tukahoya nao na tukamuhe uteithio uria wagirire. Na macio manini Ngai amweke wega na amurathime. Na mukiriririe nginya mwisho wa kanitha. Ngai amweke wega na amurathime. Thank you. Thank you Women's Guild ni gutuinira wega na tutiyuire ungigua no wende ku join gikundi giki we karibu sana sana moke turute wira wa Ngai na gutire mutumia ongehota kurugama muthuri atari ho. That is the truth. Kiogo nitukahe P.C.E.A kahinda gaka matuinire ni matu supportaga muno athuri aya P.C.E.A na tutoanaga hamwe. So P.C.E.A muko karibu sana P.C.E.A. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu ya social distancing nitauliza wale ambao wako na full attire ndio tutaita hapa, au wengine tutasimama hapo tutaibia hapo. For the purpose of social distancing. Mudo de na igoti tafadhali. Hallelujah. Thank you, our ladies. We are here to support you. And we are doing this. Na leo pia tunaahidi ya kwamba tutasimama na nyinyi na ili siku yenu iwe ya kufana. Athuri no riboto uko ina na nigetha tuikare thi. Jesu ni gwendete wikindu giakwa uhoro meya ni waniinire muhonokia wakwa ukionokia na riu ni ngukwenda gukira mbere Jesu mwathani Ngai igitura muoyo na kana kue no ndiri kwendaga na ndigatiga gikuo gigathira tutigu na riu ni ngukwenda gukira mbere Jesu mwathani Ngai gutire mwathani uke ni wathecereirwo muti iguru ikubia ya meigwa ni wekirire na riu ni ngukwenda gukira mbere Jesu gutire mwathani gukira igitura muoyo na kana kue igikuo gigathira tutigwo nawe na riu ni ngukwenda gukira Jesu mwathani Ngai gutire mwathani gukira uyu Jesu mwathani Ngai gutire mwathani gukira uyu. Thank you. Thank you muno. Let's appreciate P.C.E.A. Tumahore ru wega atumia. We value you, we value your support. Kaida aka tukuhe kwaya itu ya kanitha ninywe umwe on stage. Jesu hakuhe amora moine hakuhe
Jesu e hakuhe e mũramo-inĩ, e hakuhe gũka agĩre andũ ake, arĩa metereire merire ta kũna ciana yake nĩathome. Nĩngwenda Mwathani Jesu gũtwarana nawe tũthiage ũmũrĩkĩire nduma yatumana rũgendo-inĩ rũrũ tũtwarane. Nĩngwenda Mwathani Jesu tũthiage nawe ũmũrĩkĩire nduma yatumana rũgendo-inĩ rũrũ tũtwarane nawe o nginya. Bwana Yesu asifiwe kanisa. Mwathani agocwo. Tunaenda kuina rwimbo rugaga maisha yangu bila Yesu mimi ni kitu bure na tutabarikiwa.
Asanteni kwa yetu. Ona ũngĩkorwo na maũndũ manene ũtarĩ na Jesu, yote bure. Yote bure. Nĩtũraririkanio twĩgwatere Ngai ũcio watwĩtire. Kahinda gaka nĩ kahinda ga kũhoera ciana, na nĩtũkũhoerwo nĩ mũtungatĩri witũ. Ciana nĩ cikũhoerwo nĩ mũtungatĩri. Mwathani agocwo. Nĩ ihinda rĩega rĩa kũhoera ciana citũ. Nĩ imwe cirĩ kĩrathi cigĩthoma church school, na nĩ wega ũrĩa wĩna mwana gũkũ na nĩ wa mĩaka ĩyo ya church school amũneane kũrĩa, tondũ arimũ marĩ kuo na nĩ maramathomithia. Rũgamai na igũrũ tũhoe. Tũkwenda gũgũcokeria ngatho Mwathani nĩ tondũ wa wega waku na ũtugi waku. Tũgagũkenera nĩ tondũ wa ũtugi waku kũrĩ ithuĩ na irathimo nyingĩ ũtũheaga o mũthenya. Makĩria mothe nĩ tũkwenda gũgũcokeria ngatho nĩ tondũ wa kĩheo na kĩrathimo gĩa ciana mĩciĩ-inĩ witũ. Tũgakena nĩ tondũ Mwathani nĩ watũhete ciana icio atĩ nĩgetha tũkũrerere, nĩgetha citigatuĩka aira matukũ mao ma thutha-inĩ. Nĩtwagĩkũhoya atĩ wĩtĩkĩre to ũguo watũheire ciana ici, ũtũhe hinya wa kũmarera na kũmanereria njĩra yaku, ona ũtũhe indo ciothe iria cikũbatarania nĩgetha makũre wega marĩ ciana njega. Makĩria Mwathani nĩ twagũthaitha ta aciari ũtũhe ũũgĩ, tũgataũkwo nĩ maũndũ marĩa ciana citũ cikwenda, tũgathikagĩrĩria maũndũ marĩa maragerera nĩgetha tũkamateithia na tũkamahe hinya. Ningĩ Mũthamaki mwega, ona rĩrĩa marĩ cukuru kũrĩa mathomaga, tũkahoya atĩ arutani arĩa tũmaheaga na tũkamehokera, ona nĩ marĩtuĩkaga ehokeku a kũruta ciana ici njĩra iria magĩrĩirwo nĩ gũikara nacio, ona mĩtugo mĩega o ĩrĩa ĩngĩgũkenia na ĩkũgocithie. Ningĩ Mwathani nĩ tũkũhoya nĩ tondũ wa ciana citũ, tũgĩgũcokagĩria ngatho tondũ mahinda macio makoretwo mĩciĩ-inĩ itũ nĩ tondũ wa mid-term ĩrĩa marĩ nayo. Tũgagũkenera nĩ tondũ wa kũmaiga na kũmamenyerera cukuru-inĩ. Nĩ tũĩ ihinda rĩrĩ rĩna ũgwati nĩ tondũ wa mũrimũ ũrĩa ũrĩ thĩ ng'ima, no nĩ tondũ wa wĩhokeku waku kũrĩ ciana citũ nĩ twagũcokeria ngatho. Rĩu makĩharĩria gũcoka cukuru rũciũ, ona angĩ mũthenya wa Tuesday, twamaiga mũno moko-inĩ maku. Tũkahoya tha cia njĩra magĩthiĩ atĩ nĩ ũkamamenyerera no makinyie macukuru-inĩ mao wega, ona ningĩ ũmaige wega rĩrĩa marĩ kũu, arĩa marĩ boarding, nĩgetha merutanĩrie na mathome wega. Matuĩka ningĩ nĩ megũcoka thutha wa tamu ĩno gũthira, no tũgagũcokeria ngatho. Twakĩhoya thayũ wa mĩciĩ, twahoya wendo, twahoya gwĩcirania wega na kũnyitanĩrĩra. Ningĩ tũkahoya atĩ Ngai, nĩ tondũ wa ũtana waku ũrĩa tũtanahĩra naguo, nĩ ũgũtũtanahĩra ithuothe aciari nĩgetha tuone indo iria ciothe cirabatarania ciana citũ igĩcoka cukuru, kĩrĩa cirĩrĩaga, kĩrĩa cirĩnyuaga, ona mathomo mao. Mwathani twahoya ũtũhe njĩra, na arĩa Mwathani mangĩkorwo marĩ gatagatĩ-inĩ gaitũ na matiũĩ ũrĩa ciana icio igacoka cukuru rũciũ, tondũ Jehova we nĩ ũtũmanaga no gatũmanĩra andũ aku. Twahoya wĩtĩkĩre atĩ gũtirĩ mwana ona ũmwe witũ ũrokire mid-term ũkaga gũcoka rũciũ tondũ nĩ kwagĩte mbia, tondũ nĩ ũkũheana, tondũ wĩ Ngai mũheani. Twagĩcokia ngatho na twarathimithia ciana citũ moko-inĩ maku, ona tũkĩririkanaga ciana iria nini mũno Mwathani, tũgacihoera onacio ũcimenyerere na ũciĩke wega, ũcigitĩre mĩrimũ-inĩ na mogwati marĩa mangĩ ciana nini cingĩcemania namo. Ona Mwathani arĩa angĩ marĩ university na colleges, ona no twamaiga ũgitĩri-inĩ waku. Twahoya kĩrathimo kũrĩ ciana citũ, na twoiga atĩ nĩ ndathime na irĩtuĩkaga nĩcio cirĩtongoragia atĩ cio irĩrigagia maũndũ-inĩ mothe, tondũ nĩ thĩinĩ wa Kristo Jesu twahoya na twacokia ngatho. Amen. Asante sana. Asante mchungaji wetu. Ũgĩkorwo na mwana wa Sunday school no mũtware Sunday school. Mikakati yothe nĩ igĩtwo ya kũgitĩra mwana waku, ũmũtware church school. Kahinda gaka nĩ kahinda ga kwanĩrĩra maũndũ na tũkwanĩrĩrwo nĩ Elder Grace. Bwana asifiwe. Mwathani agocwo. Nĩ ihinda rĩngĩ Ngai atũhete tũke nyũmba-inĩ yake
nigetha tumugoce na tuge gutiri ungi uhana take. Na on behalf of our parish minister na thuria kanitha ningwenda ku welcome ithuothe tuigue twi haria hagiriire tondu haha niho Ngai atuhete nigetha tukahoyagira ho. Angikorwo ni ukite muthenya wa umuthi na nduri wathoma na ithwe muthenya ungi ni ndingikuria na gitio witikire kurugama nigetha tu kwamukire. Kama ni siku yako ya kwanza, tafadhali simama. Ndika twina mugeni ono mwe muthenya wa umuthi. Ndirona ta ithuothe turi wenyeji. Ngai wa moyo ni athie na mbere na guturathima tugithie na mbere na githomo giki kia muthenya wa umuthi. Otoguo tuona na tuonete umuthi ni muthenya wa Guild Week Climax. Tukoretwo kuo twa launchire Sunday. Tugakorwo na series of activities no umuthi niguo tukurekereria. Otoguo twalwo ni chair lady na official Women's Guild ni maraturia tuma support na ni wega nituhetwo bahasha cia white. Tafadhali o ithuothe tondu atumia ni marutaga mawira maingi ma kunyitirira bururi na kunyitirira nginya kanitha. Reke ithuothe tumanyitirire na tumahe kiria Ngai witu aturathimite nakio. Ne gwenda ku recognize the pioneer of Women's Guild in SOSIAN Church, mutumia wa Elder George Mama Shiro. Tafadhali rogama akorwo no uhote ugeithie kanitha ucio niwe wanjiriirie Women's Guild. Gweretwo ni patron go recognize. Tafadhali salimia kanisa. Thank you very much. Ucio niwe watwikire muira wa mbere guku SOSIAN na ithu tugoka tuingirite oguo otoguo twerwo ni mutongoria. Angikorwo wewe hau na no wenda gutwika muira no join Women's Guild, it is open. Kwena prayer and fasting irathie na mbere ya parish ya 30 days na nirajiriirie ira itongoretio ni evangelism team. Umuthi aria marahoya ni Shalom district na Komarok district ni maguka hwaini 6 p.m. nigetha moe kimuri na Komarok ni makanengereria Kibagale rucio hwaini upendo moe from Kibagale. Then we go to Kanisani, Savannah, Greenfields, Dhawabu, Busala, Mwangaza, Tumaini, Bahati, Halisi, Central na Muthaiga nio magakorwo makihoya mweri 20. Na Muthaiga ni makanengereria kanitha wa Tasia mweri cio makanengereria district imwe ya kuria. Koguo o ithuothe tondu twi haha turi members ya district ni wega kuringana na elders ya aitu aria magutwira unyitirire mahoya. Tuhoere family, tuhoere bururi na tuthie na mbere na kuririkana mahoya nimo matuturitie. Tukorwo turi ira ati Ngai niekaga na mahoya maya ni magututeithia. O ithuothe Ngai ni agututeithia tukinyitanira na mahoya maya. Twina appreciation ithatu tureceive kuma members a kanitha uyu witu. Twina appreciation ya a couple that wedded recently. Maretwo James, Mr. and Mrs. James Waroi Dongo. Die kana mari hamwe na ithwe. Mr. and Mrs. Waroi. Oh. Wako huko juu. Aya nio marakire ohiki. Maratwira, we, Mr. and Mrs. James Waroi Dongo, would like to take this opportunity to thank all of you for the kind gesture you showed us during our wedding. Your prayers and support overwhelmed us and made us feel valued. May our everlasting God reward you all. Thank you. Na magatwira tutikana noge hindi ria tureka wega. Mungu awabariki pia ninyi na mzidi kukaa katika Bwana. Twina appreciation yege tulicivete ta kanitha kuma family ya Irene Saitore wa Dhawabu district na karatwira thank you so much.
Life is not measured by the number of breaths we take, but by the moments that take our breath away. You are a true friend. We appreciate you. Mwami amukira. Twina appreciation yege ya from the family of Mary Bush, Watumaini district. Akera twira thank you. Akauga to P.C.E.A SOSIAN Church receive Christian greetings. Thank you very much for the support, for supporting us during the demise of our father. We lack enough words to express our gratitude. You are wonderful people. Thank you, and God bless you. Nitwashia mokera on behalf of the church. Nitado nitomanyitereire. We have really shown that we are oases of love. Twalirikania ne patron wa Boys and the Girls Brigade that lessons ciao niciajetie na maracemania goko kanitha-ini on Saturday at 3 p.m. Koguo angikorwo wina mwana wa Boys and Girls Brigade ni wega ukamurekereria agoka akanyitanira na acio angi. Omothe twina district fellowships cia district ici Savannah, Kibagare, Mwangaza, Shalom, Halisi, Busara, Upendo, and Thawabu. Koguo aria mena district omothe ni wega tuthio kuria tuthiaga nigetha tunyitanire na wenzetu katika maombi yetu ya mitaa. Central District na makelwo ni magucemania haria Musa Kiosk immediately after the service. Koguo ni wega andu a Central mugicemanie hau. Na macio ni ma announcement citu cia muthenya wa mothe. Ngai wa moyo wa murathime na mwike wega. Jitago Elder Grace na Yesu ni Mwokozi. Nitaita chairman ako na jambo angetaka kutuarifu. Praise God. Akumio mwanani. Mako ni manini muno di kwaria maige. No kuga ati before the second break of corona tutanahiga kanitha. Nitwatigite maundu ma generator. Tukite kwa generator na andu makiruta mbeca muno na ngimaki pledge no ni twinukirio kia hinya. Gwenda kuga tutikirete ona mwachoka ugo mucokete ona mwaga kuona generator kana kuweke ruma tutikirete wira ucio uri okuo no kumumenyithia ati ni kwagire gikaro na meciria mandu aingi kumathikiriria na tukihewira ucio andu a development matokwetu ni our patron Elder Jue na chairman wa development Mr. Daniel Mwagi Kimata na timu yake ofisi yake maikarathi tukimahe wira wa kurora wega na uru wa generator na nyamu itagwo sora meciria mandu ingi matehewa hora sora tukete kumathikiriria rĩrĩa mararorire maundu macio mawega ma sora marakorwo mari maingi tondu maraugire generator ni ikiragwo oiro maguta ni ikiragwo maguta generator ni ikagwo service maita maingi maundu macio ni marorire no makiuga sora yekirwo ni yekirwo na makiona tuthie horo wa sora ni kitwekira thitima yitu ni guthie thi muno tondu nditumikaga muno uria twatumagira ndugi ati andu ni matwirire bia muno na ni ciratuma tukorwo tukigia na hinya wa kuga nitugwikira sora generator tugite 800,000 na sora irenda 1.6 million no ndirenda kumwira it is doable, it is possible, it is doable nitugwikira sora at 1.6 m uria andu a development marorete twacemania na LCC na twahitukia nitugwikira sora ira ndirenda kumwira ati mweri ugithira wa gatandatu timu eno ya development ni makorwo makiwaki 1-on-1 na aria maratwikirira sora koguo nitugakorwo na sora mweri ugithira ngenda kuga ati aria matwirire mbeca ciao tukihinga kanitha ni ciari mbeca nyingi muno timu ya waigwa nene muno andikithitie haria nja ciake na kirutire inyuĩ mutarutite pledge yanyu ndamuthaitha mutikeranire indo mutakuruta rutai okorwo eranĩire ciringi 10,000 okire gĩothe weranĩire please rehe mbeca icio nitwacitarire harĩ sora harĩ generator rutire kira sora
na Ngai nĩagũkũrathima. Nawe ũtekĩte ũguo kana kau wagire, ona we ndagũthaitha ĩtĩkĩra kũrathimwo, tũkĩrathimwo arĩa marutĩte mbeca ici tũratũmĩra hĩndĩ ĩno. Kũrĩ mũmemba wa ndiramenya kana nĩ Upendo kana nĩ Mũthaiga thĩinĩ wa list itũ ya mbeca cia generator, tondũ igwĩra kĩrĩ generator thĩinĩ wa list itũ arutĩte ciringi 50. Mũmemba arutĩte ciringi 50 agĩcikia thĩinĩ wa account ya generator. Ngenda kuga ũcio mũndũ nĩakũrathimwo. Kũrĩ we waugire kũruta 10,000 kana we ateithia gũkaruta 1,000 yakinyanĩra, ĩtĩkĩra kĩrĩa ũgũteithio nĩ Ngai. Ikia thĩinĩ wa pay bill, andĩka mbaca yaku uge rĩu nĩ solar tũragũra na nĩ ũkũrathimwo nĩ Ngai. Nĩnguĩte kĩroko tũrĩ gĩthomo-inĩ twarĩ na mũtungatĩri ira handũ, mũcungaji ũyũ witũ twĩkĩrĩte handũ metha na mũtungatĩri ũngĩ na athuri a kanitha wa kũu hau tũraikarĩte. Athuri acio maraugaga ko mekaga maũndũ manene mũno, mwaka woka matikaga harambĩ, tithe na offering nĩciganaga maũndũ marĩa mothe mekaga. Andũ a Ngai nĩguo Ngai amũrathime mũgĩtuĩka ehokeku nyũmba-inĩ yake na wĩra-inĩ wa Ngai. Ngai ndarĩ hingo atarĩ mũrathima. Rĩu nĩguo tũgwĩkĩra solar, ũtagwenda ũgĩte hĩndĩ ĩyo ĩngĩ twekĩra solar gũkũ kũgĩa ũtheri, mĩciĩ yanyu ndĩkagĩa nduma. Na Ngai arĩ mũrathimaga andũ makarigagwo mũrathimĩirwo kũ. Ituĩke ehokeku na kũhe Ngai indo cianyu nake arathime mawĩra manyu. Solar tunakuwa naye before at the end of this month. Koguo tũgekinya kũhunjĩrio nĩ mũtungatĩri nĩtũkũgĩa na kĩgoco kĩmwe. Koguo mũigua macini cikianĩrĩra mũno, andũ acio me gũkũ marenda gũthima power. Rĩu to mũthĩ power tũratũmĩra kiwango kĩayo. Koguo nĩ mũkũigua macini ciekĩrwo oni na cianĩrĩra, mũtigathĩnĩke matũ. Mũtungatĩri nĩegũmenya ũguo. Andũ acio me gũkũ mũtigathĩnĩke matũ, marenda na thitima ciothe nĩ igũkorwo ciakĩtwo nginya kũrĩa the other block, nĩgetha mamenye power ĩrĩa tũratũmĩra ndĩkanatũleti down mekĩra solar. Koguo Bwana atatubariki sana. Mimi najua sisi tutakuwa mashahidi ya kwamba Bwana atatubariki. Ni mũkũgega tondũ Ngai nĩakũmũrathima. Githĩ gũikara thĩ nĩ kũrĩ mũndũ ũmwe witũ ũteithĩtio gũteithia andũ a kanitha ũyũ, na harĩa wakinya wateithio nĩ Ngai ũgateithia onawe kũraruta wĩra. Kũrĩ mũndũ ũkoragwo gwa kanjũ na akauga atĩ andũ arĩa marĩ na mburoti kũrĩa Soweto na Kayole na Patanisho nĩ kũrĩ na gũcaini lease iracainwo, na andũ nĩmeretwo kũrĩa magũcainĩra lease ciao. Andũ a Patanisho, andũ a Kayole na andũ a Soweto marendwo magathiĩ social hall kuma rũciũ nginya mweri 11. Marũa maya nĩngũmaigithia harĩa notice board-inĩ nĩgetha we ũtaiguĩte. Hii mambo iko kwa mtandao sana, watu wengi wanajua, no gũtingĩaga mũndũ ũtoĩ. Nĩ wega tutikahĩtũkwo nĩ ũndũ ũcio. Bwana asidi kutubariki tunapomhudumia. Nĩngwĩta mũndũ ũretwo Shios Nyokabi wa Werũ, nĩtũkũgĩa na kĩbatithio kĩa mũndũ ũmwe. Jana tulikuwa hapa kwa kanisa na tukawa na hiyo turakorwo na ũhoro wa kũingĩra andũ wĩra na kũbatithania na kĩna kĩ, no kũrĩ mũndũ ũmwe ũratigirwo atabatithĩtio. Nĩ kwĩna ihoya tũmũbatithie ũmũthĩ as we continue with the service. Koguo mũtungatĩri nĩagũka abatithie Shios Nyokabi wa Werũ. Shios wĩkũ kuma Kanisani district. Mchungaji, you are welcome. Bwana Yesu asifiwe. Tutakuwa na ubatizo wa mtoto wetu huyu ambaye ameonyesha haja hiyo ya kubatizwa, na tutafanya hivyo kama vile Kristo alituahidi tuenende duniani yote ili tuwe mashahidi, kama vile dhimu yetu iko siku ya leo, na tutaendelea na kazi hiyo. Najua Mungu atatubariki. Wewe umesikia mwito wa kutubu na kumwamini Yesu Kristo, basi inakupasa kutangaza imani yako, kubatizwa katika jina lake Kristo na kuingizwa katika ushirika wa kanisa lake. Mungu ni mwaminifu ambaye anakuita
naye akishaanza kazi nzuri ndani yako ataikamilisha katika siku ile ya kuja kwa Kristo Yesu. Basi inakupasa kujibu kwa uaminifu mbele maswali nitakayokuuliza mbele za Mungu na mbele za ushirika huu na wa kanisa lake, nawe utapata kubarikiwa. Swali la kwanza: katika uwezo wake Kristo, je, unakataa kiburi na ubatili wa njia zako za zamani, na pia unakataa shetani na kazi zake zote? Sema vizuri. Ndio nakataa. Je, unamwamini Mungu mmoja, Baba, Mwana na Roho Mtakatifu? Ndio namwamini. Ningeomba haya, tamuuliza aweze kukiri imani ya mitume. Kanisa, mnaweza kusimama tukiri pamoja na anakiri kwa Kiingereza. I believe in God the Father Almighty, we. Haya, unajua ni yeye anakiri tukupatie kamera. Wewe unatuongoza kukiri. Tunakusaidia Haya. I believe in God the Father Almighty, creator of heaven and earth, and in Jesus Christ, his only Son, suffered under Pontius Pilate, from whence he shall come to judge the living and the dead. I believe in the Holy Spirit, the Holy Catholic Church, Amen. Thank you. Tuketi. Je, ungetaka kubatizwa katika imani hii ambayo wewe mwenyewe umeikiri? Ndio nataka. Je, unatoa maisha yako kwa Yesu Kristo awe Mwokozi na Bwana wako, kumtegemea na kumtumikia kwa uaminifu mpaka mwisho wa maisha yako? Natoa maisha yangu kwa Yesu awe Mwokozi na Bwana wangu, kumtegemea na kumtumikia kwa uaminifu mpaka mwisho wa maisha yangu. Haya, kanisa, mtasimama nanyi niwaulize swali linalowahusu. Simameni kanisa. Nyinyi mlio washirika wa kanisa lake Kristo, mtakuwa waaminifu kwa mwito wenu, ili mtu huyu ambaye atabatizwa leo na kuingia katika ushirika wa Kristo aweze kukua pamoja nanyi katika kumjua na kumpenda Mungu. Ndio, na Mungu atusaidie. Asante sana. Ketini na nikuulize naye upige magoti tuombe. Ni vizuri pia wewe tunapoomba uwe na nafasi ya kujiombea na kuambia Mungu akusaidie katika safari hii ambayo unaanza, safari ya imani. Najua umefuzwa maana ya ubatizo, na ni vizuri kuambia Mungu akupe nguvu. Tuombe. Mungu mwenye rehema, ambaye mwana wako kwa njia ya ubatizo katika mto Yordani alijifananisha na sisi wenye dhambi na akatufunulia kwamba inatupasa kufa kwa ajili ya dhambi na kuishi kwa Mungu. Ujalie kwamba utu wa kale ndani ya dada huyu ukazikwa na maisha mapya ya Kristo yaonekane ndani yake. Mjalie kwamba tamaa zote ndani yake zipate kufa na mambo ya roho yapate kukua na kuishi ndani yake. Umjalie kwamba awe na uwezo na nguvu za kushinda shetani, kushinda ulimwengu na kushinda mwili. Umjalie ili apate kuoshwa kwa kuzaliwa mara ya pili na kufanywa mpya katika Roho Mtakatifu ambaye umetumwagia kwa wingi juu yetu
katika Yesu Kristo Bwana wetu tunaomba na kuamini. Nayo maji haya tunaomba ukaitakasa kwa kazi hii takatifu, na ili mtu huyu ambaye atabatizwa kupitia kwa maji haya aweze kupokea baraka zote ambazo umetuahidi katika maisha haya, na pia aweze kuwa mrithi wa ufalme wako maisha ambayo yanakuja. Katika jina la Yesu Kristo tunaomba na kuamini. Amen. Kanisa, simameni kanisa. Nakubatiza katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Kanisa tuseme, na kutia alama ya msalaba. Bwana amekupokea katika zizi lake, usije ukatumikia dhambi, lakini mtumikie aliyekupenda. Zote tuseme amen, amen. Mama, kanisa mnaweza mkaketi. Tuendelee na kuomba. Bwana wetu Yesu Kristo, tunakushukuru kwa sababu ya wema wako na neema yako na fadhili zako nyingi ambazo unatupatia kila wakati. Tunakushukuru kwa sababu ya dada huyu ambaye katika ubatizo amefanyika wa nyumba yako na mtu ambaye anarithi ufalme wako. Tunakushukuru kwa sababu ya njia hii ambayo unatupokea nayo katika ushirika wako, na tunaomba ya kwamba neema yako itamzidishia Bwana, ili aweze kuendelea kuwa wako, kukufuata, kukutumikia katika mambo yote, na ili Bwana mwishowe baada ya maisha yake yote hapa duniani akaweza kuwa mrithi wa uzima wa milele. Na zaidi ya yote Bwana, tunaomba umfanye shahidi ya matendo yako makuu katika maisha yako. Umtie nguvu Bwana mtumishi wako huyu kwa neema yako itokayo mbinguni, ili aendelee kuwa wako milele, na kila siku aongezeke katika maisha ya Roho Mtakatifu mpaka atakapofika katika ufalme wako wa mbinguni. Zote tuseme God bless you so much, Chelsea. Sasa umefanyika wa kanisa lake Kristo. You are now a Christian, you are now a heir. Wewe ni mrithi wa mambo yote mema ambayo Mungu ametuahidi katika maisha haya na katika maisha yajayo. God bless you and do you well. Thank you. Thank you. Nituthiite wega. Kahinda gaka ni kahinda ga kuheana mihuthi tugitongorio ni Elder Jane. Nitwerwa uhoro wa kwihokeka, uhoro wa kuheana indo citu hari Ngai, uhoro wa kwihokeka, uhoro wa tithe, na korwo twatuika ehokeku uhoro wa fundraising no wage, ona uhoro wa harvest day. Koguo ni nguria twiteke mwito ucio, na aria mehariirie muthenya wa umuthi kuruta gicunje gia 10 ni ngumuhoya na gitio murugame, na nigetha tutwarwo mbere ya Ngai ni mutungatiri, na inyuĩ mũrĩ mĩciĩ na nĩ mũbatie na nĩ mũrenda kũruta gĩcunjĩ gĩa 10, nĩ ngũria screen itũ ĩtwerekerie harĩ pay bill nĩgetha arĩa marĩ mũciĩ mamĩone, na nĩgetha tũhoerwo tũrĩ hamwe. Tithers of the day, kindly rugamai nĩgetha mũtungatĩri atũhoere. Tithers of the day. Thank you. Tugukenera Mwathani ni tondu wa gututugaga na gutuheaga indo iria twiteithagia nacio mĩciĩ-inĩ itũ na mawĩra marĩa mothe tũrutaga, na Mwathani nĩ endaga gũkorwo arĩ partner mawĩra-inĩ macio na mĩciĩ-inĩ ĩyo, na nĩkĩo twĩraga tũheane gĩcunjĩ gĩa 10 nĩgetha tũmũthondekere handũ gacĩra angĩtonyera mĩciĩ-inĩ, gacĩra angĩtonyera mawĩra-inĩ macio. Tũgũcokia ngatho nĩ tondũ wa inyuĩ mũrugamĩte, ona arĩa maikĩtie
paybill-inĩ onacio marĩ mĩciĩ na nĩ maratũma ũrĩa rĩrĩa ũraheana gĩcunjĩ gĩa 10 mwathani aigaga ta ngeriai, try me, test me, ngeriai na nĩ mũkuona atĩ no hingũre ndirica cia igũrũ ndĩmũrathime ũkũmũrathima, ona ningĩ akaiga no nĩ ndĩmũkũmagĩra cianangi. Koguo ũhoro ũcio wa gwĩtĩkia Ngai na kũheana nĩ wa bata mũno. Tũkuaga rũcinĩ tũtiheaga Ngai tondũ ndarĩ, tũmũheaga nĩgetha tuonanie appreciation, tuonanie gwĩtĩkĩra gwitũ atĩ nĩ Ngai mũtũhei, ningĩ nĩgetha tũhote kũnyitanĩra nake, nĩgetha tũmũingĩrie mawĩra-inĩ macio tũrutaga. Twĩtĩkie Ngai, oya bahasha yaku na igũrũ gwete kaũndũ karĩa ũngĩenda kuona mwathani akĩtonyerera, harĩa ũngĩenda gũtheremio, harĩa ũngĩenda gũkũmĩrwo cianangi, nĩ wega kũgweta mbere-inĩ ya Ngai. Nĩ twagũcokeria ngatho mwathani tondũ nĩwe mũheani wa indo ciothe njega, na tũrĩ aira a ũguo tondũ gũtirĩ kĩndũ ona kĩmwe ithuĩ tũngĩhota kwĩhe. Twokire gũkũ tũtarĩ kĩndũ, na rĩrĩa tũgatua kuma gũkũ gũtirĩ kĩndũ ona kĩ tũgakua. Nĩkĩo mwathani rĩrĩa twagĩa na ũtaũku ũcio nĩ tũmenyaga atĩ tũtingĩgũkarĩhĩra we mũtũhei indo ciothe. Nĩkĩo mwathani tũrĩ na ngatho nĩ tondũ wa gũtuonia njĩra ĩno ya kũheana gĩcunjĩ gĩa 10. Ĩno ĩtũmaga tũgĩe na irathimo nyingĩ mĩtũrĩre-inĩ itũ. Ĩno ĩtũmaga ũtũkũmĩre cianangi cia mĩthemba yothe, ona ũgatũhe gwĩtĩkĩrĩka kũrĩa guothe twathiĩ. Nĩ twagĩkũhoya nĩ ũndũ wa ndungata ici ciaku, mahoya marĩa marahoya na makanyitithania na iheo ici cia gĩcunjĩ gĩa 10 mararuta. Mwathani twahoya ũrũmĩrĩre kiugo gĩaku nĩgetha ũgĩkinyanĩrie. Marathime kũrĩa marabatara irathimo ciaku nĩgetha mathereme na mathegee. Ũmakũmĩre cianangi cia mĩthemba yothe iria ingĩkorwo imakorete mĩciĩ-inĩ yao ona mawĩra-inĩ mao, nĩgetha makaiguaga atĩ nĩ magitĩrĩtwo nĩwe. Icio indo ici mwathani mararehe nyũmba-inĩ yaku, twacitherithia na twaciamũrania na iria ingĩ ciothe mwathani, atigwo nacio ici tuĩke nĩ cia kũruta wĩra waku mũtheru, nĩgetha ũthiĩ na mbere ũgĩtheremaga na ũkĩgĩaga na mĩri, nĩgetha aingĩ makinyĩrwo mamenye atĩ nĩ kũrĩ na aira aku. Igua mahoya maitũ tondũ nĩ thĩinĩ wa Kristo Jesũ twahoya na twacokia ngatho. Amen. Rehei iheo cianyu haha mbere. Mwathani amũrathime mũno, mwathani amũtheremie mawĩra-inĩ manyu, amũhande kũu mĩciĩ-inĩ yanyu, mwathani amwaramĩrie mĩhaka, maũndũ marĩa mothe mũrabatara kwaramĩrio nĩwe arotuĩka nĩ arĩkoragwo hamwe na inyuĩ ũtungata-inĩ wanyu, mĩciĩ-inĩ yanyu, mawĩra-inĩ manyu, matũũra-inĩ kũrĩa mũikaraga, mwendekage na mũtĩĩkage. Bwana awabariki, Bwana awazidishie neema yake. Wenda kwa rĩohoro wa mwendwa wakwa, ũrĩa wanyendire ona itamũĩ, rĩrĩa ndatoire njohetwo nĩ mehia, na ihera ciakwa ngoma kĩnjohora. Wenda kwa rĩohoro wa mwendwa wakwa, ũrĩa wanyendire ona itamũĩ, rĩrĩa ndatoire njohetwo nĩ mehia, na ihera ciakwa ngoma kĩnjohora. Ũcio nĩ Jesũ mũrũri wa Juda, nĩwe ngatera nene yake warĩ, na nĩwe ũrĩa kwarĩa gĩtũma. Ũcio we wiki nowe nĩ nyonaga,
ihinda riria tukumuhoete turi guild muto support na nigetha tuhote kuruta mawira maria twagireire o tore chere dia kugite no ithu tutheragia kanitha tukagura mahua na tugeka maundu matiganite tugumutungatire igire ni turathiete gushera rehab ere na haha Rwai and we saw God na turagia na ugi no menyo na no turamo promise re tugucoka kuo ringi koguo uteithio wanyu wa muthenya wa umuthi ni ugatuhotithia gucoka kuo na njira njega ona guthie maundu-ini maria mangi ona magutungata amwe aitu a mucii uyu witu wa SOSIAN na tuga mucii wa SOSIAN tutirauga oro haha turauga parish iri yothe koguo uteithio wanyu ni ugutwika undu mwega na kwinyihia kunene ni nguhoya Elder Karanja kindly oke atweterie besha na ithu twetekere kuheana na wendo na nigetha tuthie na mbere na kurathimwo. Thank you. Thank you, my sister, Elder Jane. Ni undu wa kamweke kau na ofisi itu ya Women's Guild. Ngoria tumia othe ya Women's Guild haria murugamite murugame tondu umuthi ni muthenya wanyu muthenya munene muno. Rugamai haria muri. Members aria tuikarite thi na gwiciria ni arume aingi maikarite thi. Ladies aitu ni athaka ni twariai ni athaka men aria tuikarite thi. Ladies aitu ni athaka ni tumahore iruhi ni tumahore iruhi wega ni tumahore iruhi wega. Amen. Muri athaka mutigaikare thi muri athaka muno Ngai witu amurathime na mwike wega o ta uria tuheto thimu njega ya mwaka uyu utuika aira. Ona Ngai witu ni muira ati mwindungata cia Ngai irutagira mwathani wira nyumba yake. Tukwenda tuine rwimbo rwitu rwa thimu itu ya Women's Guild na tuina kivugo kia mbere kiu kingi tukuga lathima hau ria hairagwa lathima mawira maitu we Ngai homotheru ithan tohe tukoina oguo riu ni ngwambitie na ngwambitie uru tugwambitie na githauti kia bass na ni ndiri wa Women's Guild koguo tukoina oguo tondu kuria andu othe macemanitie rio nio formula iyo nio chorus u niguo othe andu marauga muthenya wa umuthi no tutengerie muno kwage meaning no atiriri kanitha citu ciothe irauga oguo ciari ndi anjiriria oka tucoka tuge lathima tutikurikia ruothe lathima hau we Ngai borio nalo hamutheru muiguithania tuhe woigu wana mulumukana twendane ngoro citũ ituĩke imwe lathima ngwatanĩrwo ithuĩ tuĩke ya gũkũgocithia andũ aitũ makũmenye we Ngai wa mawĩ muoya mũheani muoyo. Amen. Amen. Ikarai thi na wihurire ruhi ta wihurire njigua ria rwathie. Ai ladies ta wihurire ruhi wajugana ne ndona rwakura ruigana sawa ne ndona rwakura ruigana mamu itwa mchungaji tahora rwaku njigue ruhi rwaku very good. Hey, ni wega kujitambua na gwikenera na kuhe gikeno. Muthenya mwega tuhetwo ni mwathani wa Women's Guild twajitio ni patroni witu my sister Elder Jane na ofici itu ya Women's Guild. Gutire kundu kungi mungiiganira no muiganirire guku kwa Women's Guild.
na twĩrwo atĩ tũkaheo wendo wa gũtungata itambaya ta ici ciothe nĩo matwĩkagĩra magathakaria magatwĩkĩrĩra mahũa makarora nĩ njĩra menya nĩ mathiaga makarora kũndũ kũngĩ ũguo ũrĩa kũhana magatũthambĩria itĩ gũkũ mageka maũndũ mega mũno. Ngai witũ atũrĩa mũrathimĩte nĩ tondũ rũgano rwaku nĩguo wĩira ũrĩa tũrauga nĩ ũtungatagĩra Mwathani. Thaa ici rĩ tũkwenda tũmone tũrehere mbeca, ti tũbeca mbeca, nĩ tondũ last year nĩ twagire kũgĩa na mweke wa kũrehe mbeca nĩ ũndũ wa mũrimũ mũũru mũno wa corona. Mũũru na Ngai nĩ mwega tondũ kũrĩ andũ aitũ marwarĩte na Ngai akĩmahonia. Ugai ameni. Kana muga tondũ tutioi, hata mchungaji anajua, hata chairman anajua. Kuna watu wetu walikuwa wamegojeka lakini Mungu amewaponya. Semeni amen. Ni kũrĩ Ngai. Ni kũrĩ andũ au masjid agĩmatakĩrĩ kuo. Hĩ kaiti gũkũrai Mama Jane. Charity kaiti gũkũrai. Bas ofisi itũ au masjid ukai. O harĩa mũrĩ ukai. Na mũke mũkenete nĩ tondũ wa Ngai. Ukai mũkenete. Ukai. Tũgatwĩ tũheo ngwatanĩro njega, tũheo wendo, tũheo gĩkeno, twanjĩtio nĩ patroni witũ. Ukai. Na mũrĩega. Ngai tamũrathime maũndũ marĩa mũrenda gwĩka mwaka ũyũ Ngai aroigua. Ngai aromuona, marohinga mothe nĩ tondũ Ngai nĩ aiguaga na nĩ ekaga maũndũ mothe makagĩrĩra. Ngai mũroni ũrĩa ũkaga mbere nĩ patroni. Ndagĩcoka nĩ charity. Nĩwe charity. Ndagĩcoka nĩ karani. Tũrecara ndagĩũke hau. Mũnini wa Faiz, mũnini wa SEC. Ũguo. Ĩyo nĩ obici itũ, nyita rũhĩ rwaku, rũhĩ rũkĩrĩ na corona. Ringa rũhĩ rwaku wega. Very good. Ĩyo nĩ obici itũ. Na ndacio ngĩrora tigane hanini wĩkĩre nginya kamba ĩngĩthiĩ wega ũguo inamĩte ũguo kwoguo nĩ kafu. Ĩtagwo kafu njega mũno na nĩguo twagĩrĩirwo nĩ kũrora. Nĩguo twagĩrĩirwo kafu njega yanjĩtie ũguo ĩgoka ũguo nĩ kafu njega mũno. Ngai witũ amũrathime. Rehei mĩrigo. Na nĩndĩramenyithio wega patron nĩ atĩ mũraugĩte mwaka ũyũ mũtikwenda kũruta wĩra wa gũtorio nĩ atĩ nĩ ikũmi ti ciringi nĩ ngiri. Ti ciringi ngiri haya akĩrĩguo ndĩramenyithĩtio nĩ obici itũ nĩ ngiri 10 na mũndũ ũtarĩ rĩ no nĩ wega ũkĩmenye mũndũ ũtarĩ ũmenye nĩ thirĩ no tũrabundithirio atĩ nĩ mũrimũ ũyũ. No uge nĩ thirĩ ningĩ next year tũtiũrĩa gũka. Rĩu rĩ tũgagũthomaga thirĩ. Ũtiĩ kũndũ ũrathiĩ no tũgagũthomaga thirĩ. Niĩ ũkone niĩ kaba ndĩkie tũgathoma mathabu make na gũtirĩ mũndũ ũrathiĩ. Nĩguo gũtirĩ mũndũ ũrathiĩ mathabu make marĩ mega tondũ ũhoro wa next year tũtiũĩ tondũ wĩ moko-inĩ ma Jehova. Ciarĩre wakwa patroni wakwa. Good. Ni kuga na gwĩka thengio mũno nĩ tondũ nĩ wega ona kũread by example. Bas nĩ tũgũthũ mathaa nĩ megũthiĩ manini no ngũrie aya maraga kuoera mĩrigo yao haha rĩ makoya rũciũ makoya mũthenya ũcio ũngĩ maroya rĩ ũmũthĩ tũhũrĩre patroni witũ rũhĩ 45,000. Ngwendaga kũigua rũhĩ rwega rũrathiĩ rũhĩ rwega. Thank you so much. Ngai akũrathime na gwĩke wega. Brother eku. Na nĩ ndĩramenya nĩ angĩakũringa kĩndũ haha nĩ tondũ no mũrata wakwa. Ngai amũrathime. Haya, Ngai amũrathime. Ũkatia rĩrĩ. Ona ndũthakaga. Twaugire nĩ ngiri 10 twambĩrĩirio na 45. Na cia rĩrĩ witũ nake wa muona ũguo ndathakaga na wĩra wa Mwathani. Ũyũ athiega wĩra wake na agoka na attend activities ciothe athiĩte wĩra na agoka na njĩraga atĩrĩrĩ niĩ thire ndakorana na Mwathani anjĩkĩra na hingĩria. Ũyũ ũthiaga ta wiki ĩno yothe nĩ ũthiĩte. Aca. Tũkĩmenye ũkahingũra rũciũ ũmake nĩ tondũ wa wĩra wa Mwathani. Mũrathire na mchungaji Paris gũtungata atĩ mũraiguaga tha nĩ ũramũronire. Nĩguo. Ũyũ Charity ndarĩ anyũrũria Ngai wake 13,000. Ũyũ secretary wao ageretie kũgeria nĩ tondũ tũtiganaine ithuothe. Mũtitũ wĩ mĩtĩ mĩingĩ
na mĩtĩ ndĩiganaine 7,000 yoyo tũrecera witũ ona ikaraga kũnene na ndathakaga ũyũ 10,000 ma wara kũhũra rũhĩ-rĩ wara kũhũra rũhĩ na hwaĩ-inĩ ndũngĩhũrĩra mwana ndũngĩhũrĩra mũthuri ndũhũre kwa mwathani ũkĩra kũhũra hwaĩ-inĩ ũkĩra kũhũra gũkũ-rĩ hwaĩ-inĩ gũthiĩ kũhũra mũthuri wakwa nĩoka tene ndũngĩhũrĩra hau kaba hũrĩre kwao haya nĩ kĩanda itũ ũyũ nake ndathakaga ũngĩkora kũrarutagĩra wĩra ndathakaga 15,000 yoyo Florence onake wĩra ũyũ arutaga ũtukũ na mũthenya ndathakaga nake na tũtiganaine 7,000 andũ acio nĩ atongoria tũmahũrĩre rũhĩ kwa jumla bas kaĩ ũkĩrĩ ũndũ ũngĩ no nĩ wega muone andũ anyu ũrĩa megũka no tũhe gĩtĩo patron witũ tũkũhe gĩtĩo we ikara hau ũtũrore ũrĩa tũreka na mbere na obici itũ na inyuĩ mũkĩrũgame haha na no tũrũgame mwena na mwena ũguo mũgakĩdefend MC erĩ no mũke mwena ũyũ njarĩ ndĩ hau ũguo ĩni ũguo yes ndatangathĩrwo nderwo atĩrĩrĩ nĩ obici ĩno itũ tũgũka na zone na we ũrenda gũtonya Women's Guild ndũgoke nĩ ngũgwĩta ũke officially ũtonye na ũhoerwo nĩ mũtungatĩri akĩrĩ gũkũ mũtungatĩri witũ akĩrĩ gũkũ ũkũhoera ũgĩe na maguta mangĩ mega ũtungate kũrĩ andũ meriragĩria guild weharĩrie nĩ ngũgwĩta tia kũigua guoya ũka ũhoerwo mũthenya wa ũmũthĩ nĩ mũthenya wa mwathani district kana zone ya Savana ũrambĩrĩria nĩ coordinator kana team leader nĩ ũrambĩrĩria Savana zone good oka acio angĩ meko kai Savana matithakaga okai Savana acio andũ aku magĩũke ĩni Savana mũtigĩũke Savana okai Savana okai arĩa maracoka nĩ ũndũ wa mathaa nĩ umoja meharĩrie please tũtigathũkie mathaa good ona rĩtwa rĩu nĩ mũraigua rĩretanio nakũ nĩ mũraigua rĩtwa rĩu rĩtagwo Savana nĩ tũĩ ona moka thĩinĩ wa ceci gũkũ matũringaga magatũringaringa ũguo magatũringa knockout no moka mũthenya mũgima marehe 5 aya tatuonie mũngĩũka atĩa wega yes coordinator good coordinator wao ciringi 5,000 Jane Karaoke ciringi 5,000 mwarimũ ciringi 10,000 my sister Grace ciringi 7,000 mũrata wakwa Elder Grace ciothe nĩ ũrĩhĩte ciringi 10,000 nĩ pay bill nguonete no akorwo arika pay bill ũcio ingĩ icio ciothe rĩu koguo nĩ arĩkia akũringĩte o 2 ciuma ho koguo nĩ 10,000 tũmũrĩre rwake ĩhĩ tũrahũra continuous ũmũthĩ ũka Monica kawagĩthiĩ kũ ĩni ciringi 10,000 acha tũrahũra continuous ũmũthĩ etagwo rĩrĩ Teresia wa Mwangi ciringi 10,000 Stella twandĩkĩre nĩ cigana tondũ wa nĩ ũndũ wa accountability twandĩkĩre nĩ cigana kaĩ ũramaka nĩ mĩtĩ ya gĩthaka ndĩkĩgĩe nani Beth ciringi 10,000 aca tũmũhũrĩre rũhĩ rwega continuous yes ũguo yes Jane ũyũ kwanja rũgama nĩ tũhitanagia mũno Elder tũhitanagia mũno Jane Mwangi etagwo ta Elder witũ Jane Mwangi ũyũ nĩwe Jane Mwangi tũiguaga Jane ũngĩ Mwangi na nona andũ aya me hakuhĩ nginya kũhanana andũ aya na wamenya kĩ hĩndĩ ũraiganaga ũguo
Kwĩ hĩndĩ waiganaga ũguo. Jane Mwangi ciringi 5,000. Niĩ mũtirahũrĩra rũhĩ. We mam, ngũkũhũra faini na no amenya nĩ Amerika ũrĩa kwĩ mbeca nyingĩ. Ũka we wĩtagwo Stella. Stella nĩ ciringi 10,000. Mamu ũyũ witũ Elizabeth nĩ ciringi 4,000. Ũyũ ũngĩ no my friend nĩ ciringi 2,000. Ũyũ ũngĩ nake mamu witũ etagwo Masi nĩ ciringi 7,000. Umoja ukai umoja kujeni. Umoja ukai. Aya nao matithakaga. Nona harĩa mambĩrĩria. Aya nao matithakaga. Umoja karĩko mchungaji atizuni. Akĩrĩ gũkũ mwena ũyũ na mwena ũyũ. Akĩrĩ o. Nĩ andũ aitũ mũno na mwena ũrĩa ũngĩ. Makuhanĩrĩirie nĩyo tũkugaga. Good. Ngamenyithio. Eroda nĩ tũkũhunjĩrio na rĩrĩ. Tũrero harisi maume thutha. Harisi mathiĩ harĩa moke thutha. Koguo rĩ, Charity mũnini. Charity mũnini no. Ndũgĩthiĩ harĩa thutha nĩguo acio makorwo hau ũguo. Aya makĩrĩkia angĩ magoka. Mũteithanie ũguo. Bas. Aya nĩ umoja ukai umoja. Mama Jane. Coordinator na tũrenda. No. Okay. Coordinator witũ nenda kwĩna rũhĩro wega ciringi 7,000. Etagwo Joyce wa Gĩthĩnji. Nĩ atũmĩire atũrecara Mary Bush ciringi 5,000. Rũhĩro wathiĩ kũningĩ waigua. Kwanja we Daniel ndĩa kũringa faini. We harĩria ũtonye mũko Daniel tonja kũringa. Margaret wacarago ciringi 6,000. Elder Dorcas ciringi 5,000. Niĩ ndiraigua rũhĩ handũ. Elder Gladys ciringi 6,000. Mamu witũ ciringi 10,000. Ngai akũrathime na gwĩke wega. Eunice wa Mũtonga ciringi 10,000. Na nĩ wega kũhingia nginya mĩhĩtwa. Mĩhĩtwa nĩ kĩndũ kĩa bata mũno. Tũrotoro tũtuĩke aira. Na ira nĩ kũhingia mĩhĩtwa. Asante.
nake nĩ wa kũu ciringi 2,000 nake ũyũ nĩwe elder witũ ciringi 5,000 mũthaiga mabuate kĩbagario kai twajio nĩ zone leader wao twajio nĩ zone leader wao kĩbagario kai kibagare kujeni acha kene aliko charidi mũthaiga moka thutha wa charidi munini charidi munini harĩ ũguo ukai o mũthenya wanyu mũndũ akaigua keneta mũno mũndũ akaigua keneta mũno wa Kariuki tabotige oigua keneta mũno tabotige wa Kariuki mũigua mũkeneta mũno tondũ next time obici ĩno nĩ kũmũrorera macirahi nĩ mũkuoha itambaya oko ti mwaka ũyũ ũngĩ charidi nĩrĩ mwaka ũyũ next month moho itambaya mahane ta inyuĩ mũrehe mbeca nyingĩ ukai Wakariuki rĩu Wakariuki wakorwo wĩna gĩtambaya gĩkĩ next month Ngai amũrathime ũyũ nĩwe coordinator wa kũndũ gwĩtagwo Kĩbagare ciringi 3,000 agatũmwo nĩ Sarafina ciringi 5,000 agatũmwo nĩ P.C.E.A ciringi 5,000 agatũmwo nĩ SOSIAN Gĩtaũ ciringi 1,000 wa Kamau ciringi 6,000 ũyũ nĩwe ndĩraugĩra wa Kariuki we wakorwo na gĩtambaya kĩhana ta gĩkĩ ũguo tiga nĩ hanini no gũcokithia tondũ brother yaku nĩ ndĩjũĩ harĩa akoragwo na ndikwenda inegene Mchungaji namenya brother yake ni ahari ũguo mwana ũrĩa ũngĩ ĩni ũyũ nake etagwo Esther yes ciringi 3,200 ũyũ nĩ wa Mĩguĩ ciringi 5,000 asante sana ũyũ nĩ wa elder witũ Joe ciringi 5,000 ũyũ nake tũmwĩtaga ũka ciringi 4,000 ndikwonete harĩa kwandĩkĩte Esther wa harĩa ciringi 4,000 asante sana Jabi ciringi 5,000 ũka wa Ndirango no mũgeithie ciringi 3,500 ũyũ nake ndũkĩnengere wega ũyũ etagwo Virginia Jerry ciringi 5,000 Ngai akũrathime na nĩ wega ciringi 5,000 Eunice mamu witũ asante sana ciringi 5,000 thank you Jane
nĩkũmonanie atĩ ũrathi wao nĩwahingire. Jehova Ngai nowe wiki ugaga na akahingia. Ithuĩ inyuothe tũrĩ aira ake na ndungata cia Ngai, tũikare tũĩ na twĩtĩkĩtie Ngai witũ nĩ Ngai wa mwanya, na gũtirĩ kwagĩa Ngai ũngĩ, na gũtigakorwo na ũngĩ. Nĩtũhetwo Roho wa Ngai na hinya wake twĩnaguo, nĩatũheaga ũcamba na ũhoti mũingĩ ma wa gũkorwo aira a Ngai na kũhunjia ũhoro wake. Jerusalemu, Judea, Samaria na thĩ yothe. Ithuĩ inyuothe tũrĩ aira ake na ndungata
Agĩtuĩka itaigua matiaiguaga mũgambo wake, tũtigatiganĩrie Ngai witũ ta ciana cia Isiraeli. Ithuĩ othe tũrĩ aira ake na ndungata cia Ngai, tũikare tũĩ na twĩtĩkĩtie Ngai witũ nĩ Ngai wa mwanya, na gũtirĩ kwagĩa Ngai ũngĩ, na gũtigakorwo na ũngĩ. Irĩko ciacio ingĩhota kũratha maũndũ na kũhingia aira ao marĩkũ monanie atĩ ũrathi wao nĩ wahingire. Jehova Ngai nowe wiki ugaga na akahingia. Ithuĩ othe tũrĩ aira ake na ndungata cia Ngai, tũikare tũĩ na twĩtĩkĩtie Ngai witũ nĩ Ngai wa mwanya, na gũtirĩ kwagĩa Ngai ũngĩ, na gũtigakorwo na ũngĩ. Nĩtũhetwo Roho wa Ngai na hinya wake twĩnaguo, nĩatũheaga ũcamba na ũhoti mũingĩ ma wa gũkorwo aira a Ngai na kũhunjia ũhoro wake. Jerusalemu, Judea, Samaria na thĩ yothe. Ithuĩ othe tũrĩ aira ake na ndungata cia Ngai, tũikare tũĩ na twĩtĩkĩtie Ngai witũ nĩ Ngai wa mwanya, na gũtirĩ kwagĩa Ngai ũngĩ, na gũtigakorwo na ũngĩ. Ithuĩ othe tũrĩ aira ake na ndungata cia Ngai, tũikare tũĩ na twĩtĩkĩtie Ngai witũ nĩ Ngai wa mwanya, na gũtirĩ kwagĩa Ngai ũngĩ, na gũtigakorwo na ũngĩ.
Ngai akũrathime. No tuikare thĩ. Thank you nĩ tondũ wa ithuothe tũruta wĩra ũcio. Ngai athiĩ na mbere gĩtwĩkaga wega. Harĩ kiugo kĩnini cierĩ ndĩa kwaria na nĩgetha tũtuĩke a kũrĩkia. Bwana asifiwe. Mwathani agocwo. Njokie ngatho nĩ ũrĩa mwoka, ũrĩa mũndũ oka. Aigue nĩ acokeirio ngatho nĩ guild. Nĩ tũrĩ na list coin kana gathendi kamwe. Wiki ĩmwe nĩ tũkaga kwĩhotha na nĩgetha tũheane. Mwathani agocwo. Tũrehothire tũrathiĩ home na rĩu ningĩ nĩ tũrehothire. Tũrutaga ciringi ĩmwe o mũthenya atumia Women's Guild o rĩo kũingĩra tũrugaga ciringi ĩmwe. The whole year 365 tũgaciĩkĩra hamwe nĩgetha igathiĩ gũteithia ciana cia tungatĩri arĩa mahurũkire, arĩa marĩire thĩna nĩgetha makarũgama wega. Mwathani agocwo. Na nĩko nĩngũnengera wa patron na nĩgetha te mchungaji nĩgetha hoere. Thank you very much. Ona nĩ wĩrutĩri wa guild gũthiĩ na mbere tũgĩtĩkia maũndũ manene nĩ magũthiĩ magĩkĩkaga. Nĩngũhoya mũtungatĩri oke nĩgetha atũhoere harĩ wĩhothia wothe wa mũthenya wa ũmũthĩ harĩ offering ona harĩ gathendi kamwe. Deacons kindly arĩa mumajute kindly come forward. Mũtungatĩri nĩ ngwenda gũkũnengera gathendi kamwe karĩa guild ĩrutĩte. Thank you. Deacons wale walikuwa wamesaidia kuchukua offerings. Kanisa tusimame tuweze kuomba. Niturogamia nigetha tuhoe Ngai. Ngai tuhoe. Mwathani nĩ twagũcokeria ngatho nĩ tondũ wa ũtana waku na ũtugi waku kũrĩ ithuĩ. Na nĩ tondũ Mwathani ũrĩa ũtũteithĩtie tũkaruta indo citũ nĩgetha wĩra waku ũthiĩ na mbere. Kwambĩrĩrio harĩa tũrutire mũhothi wa kawaida na tũcoka kũruta indo citũ nĩgetha tũtirĩrĩre wĩra wa Women's Guild. Na nĩ tũkenete nĩ tondũ Mwathani arĩa maruta indo ciao maruta makenete na ti kũringĩrĩrio, ti kũhatĩkwo, nĩ kũruta na kwĩyendera. Rĩtwa rĩaku rĩrogocwo tondũ nĩ ũtũhete indo nĩgetha tũkahota kũruta. Na nĩ twahoya atĩ indo ici Ngai ũcirathime cigĩthiĩ kũruta wĩra waku Mwathani, cirute wĩra ũkũgĩa na ngoga, wĩra ũgũtũma andũ aingĩ makũmenye na magũtaũkwo matuĩke aira. Ona ithuĩ Mwathani ũtuongerere hinya wa gũtungata nĩ tondũ wa kuona irathimo iria ũgũtũrathima. Nĩ twagĩkũhoya ũrathime atumia aitũ a Women's Guild arĩa maruta indo ciao na kwĩheana kũnene mũno, ona members aitũ arĩa mama support na njĩra o yothe Mwathani. Nĩ twahoya kĩrathimo gĩaku kĩgĩe igũrũ ritũ na tũthiĩ tũkĩonaga wega na ũtugi waku. Ona gathendi gaka kamwe karutwo Mwathani gakagerekanagio na mũtumia ũrĩa weheanire mũno matukũ-inĩ marĩa watũraga, na nĩ gagũthiĩ gũteithia andũ arĩa matarĩ na hinya mahatĩrĩrĩkĩte na njĩra ĩno na ĩrĩa ĩngĩ. Ona ko twahoya atĩ ũkĩrathima indo ici twaheana ona ko karathime, ona gagĩthiĩ kũruta wĩra ũcio wa gũthomithia ciana cia ndigwa na cia ngoriai Mwathani. Wĩtĩkĩre ona cio cituĩke cia kwamũkĩra kĩrathimo gĩaku na wega na ũtugi waku. Rathima moko mothe matambũrũka na nĩgetha Mwathani tũthiĩ tũkĩonaga irathimo ciaku, nĩ ũndũ nĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo twahoya na twacokia ngatho. Amen, amen, amen. Asante sana. Thank you. Nĩ tuthiĩte wega. Ithuĩ tũrĩ a Ngai na mahinda mothe nĩ ma Ngai. Nĩ tũgũthomerwo mathomo maitũ marũmanĩrĩire P.C.E.A 43:8-13. Rĩu nĩ ithoma ritũ rĩa mbere na Anjogu. Ithoma rĩa kerĩ rĩ kuma ibuku rĩa Atũmwo Acts 1 kuma 6 nginya 11 na Monica Kigomo. Mwathani agocwo kanitha. Ithomo ritũ rĩa mbere rĩ kuma thĩinĩ wa ibuku rĩa Isaia 43 tũrutie mũhari wa 8 tũkinye nginya kamũhari ga 13 nĩkĩo tũthome. Umiai itumumu na nja o acio mena maitho, ona andũ arĩa mataiguaga o acio mena matũ. Andũ othe a ndũrĩrĩ nĩ macokanĩrĩrio hamwe, nao andũ a mabũrũri mothe nĩ mongane. Nĩ mũndũ ũrĩkũ thĩinĩ wa ũngĩhota kũbara ũhoro na atuonie ũhoro wa maũndũ ma tene, ta nĩ marehe aira ao.
nigetha monanie ati uhoro wao ni wa ma oma ona kana mareko maigue uhoro mauge atiriri ucio ni wa ma inyue ni inyue aira akwa uguo niguo Jehova ekuga ona inyue ndungata ciakwa iria thurite nigetha mumenye na munjitikie na mumenyage ati nie ni nie we mbere yakwa ri gutire ngai ungi wombito ona ninge thutha wakwa gutikagea ungi nie o nie ri ni nie Jehova na thengia o nie gutire muhonokania ungi uria njitikitie ri ni kuumbura nyumburanie uhoro na ngahonania ona ngonania uria maundu matarie riria gutari ngai ungi thiini wanyu tondu ucio ni inyue aira akwa uguo niguo Jehova ekuga ona nie nie Murungu atiriri gwata hindi iria kwambiriirie kugia muthenya ri nie ni nie we gutire mundu ona umwe ungihota kuhonokia mundu amurute guoko-ini gwakwa kuruta ni ngaruta wira no ugakigiria urutike ithoma ritu rigukinya hau muthomi ni anjuku ithoma ria keri rikuma ibuku ria atumwo imwe kwambiriria muhari wa 6 kinya 11 Acts 1:6-11 ni undu ucio ri makorwo monganite hamwe makimuria atiri mwathani ihinda riri nirio ugacokeria Israeli uthamaki wao nake akimera ti uhoro wanyu kumenya ciathi ona kana mahinda maria ithe witu atuite na wathani wake mwene no ni muri heo hinya roho mutheru arikia gukinya iguru rianyu na mutuike aira akwa o Jerusalem na Judea guothe na Samaria ona kinya ituri ciothe cia thi na arikia kuga maundu macio o mamucuthiriirie ri akiambatio iguru na itu rikimuiyukia matige kumuona ringi na riri maikaire marorete muno iguru agithie ri arume eri makirugama hario mehumbite nguo njeru makimoria atiri inyue andu a Galili niki gitumite murugame mucuthiriirie iguru Jesu oro ucio watwarwo iguru oime hari inyue ni agacoka ringi oro uguo mwamuona agithie iguru mico wa ithoma ritu ria keri ritwa ni Monica wa Kigomo thengio ni guthomerwo wega ni tukurugama na iguru praise team atutongorie na rwimbo rwa ku invite muhunjia ni ngwenda ngai umenyage turugame tuine Ona gete ya ciothe nĩ ciaku, ona nĩ ngoro nĩ
twamũkĩra Mwathani, amũkĩra ngumo na ũgooci, gĩtĩo na riri ciothe nĩ ciaku. Nĩtũkenete nĩ tondũ wa gũkorwo hamwe na ithuĩ. Na rĩu tũkĩikara thĩ tũigue kiugo gĩaku, twarĩrie, tũkaanio tũrute Mwathani ũtuonererie njĩra nĩgetha tũhote kũmĩgera. Na ũndũ wa Jesũ Kristo Mwathani witũ tũhana tũcokia ngatho. Amen. Tikare thĩ. Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. Ngai nĩ mwega na ũguo nĩguo ahana. Njuge ndĩ mwega mũthenya wa ũmũthĩ nĩ honokete na Jesũ akahe kĩĩrĩgĩrĩro na gĩkeno. Nĩ ndĩramũgoca nĩ tondũ wa wĩhokeku wake mũtũrĩre-inĩ wakwa, na ngamwĩra nĩ ngwenda athiĩ anyitĩte na guoko gwake nĩgetha nduĩke wa gũkinyanĩra. Thengio nĩ tondũ wa mũthenya wa ũmũthĩ wa Women's Guild, onakorwo nĩ tũcereirwo ma nĩ tatwerĩhanĩria 2020, nĩ tatwagĩkorwo na mĩthenya ĩrĩ ya 2019, na tondũ this is the only day for the whole year, no wega tũgeka ũrĩa kwagĩrĩirwo nĩ gwĩka tũtegwĩtigĩria. Nĩ twathomerwo kiugo kĩa Ngai, na ngwenda tũthiĩ directly ũhoro ũcio wa gũtuĩka aira, ũhoro wa gũtuĩka aira, tondũ nĩyo theme ĩrĩa ĩheanĩtwo nĩ Women's Guild kuma head office, na nĩyo ĩrario kanitha-inĩ witũ wothe, ũhoro wa gũtuĩka aira. Na tũthomete kuma Isaia 43 na mũhari ũcio wa 8 gũthiĩ na mbere, na mũhari wa 10 nĩguo theme. No ũhoro wa wĩira ũrĩa Ngai araria ũhoro waguo nduokire mahinda maya Isaia aragia ũhoro wa Ngai gwĩcarĩria aira wambĩrĩirie hingo ĩrĩa etire Ibrahimu. Kĩo kĩngĩ kiugaga atĩ agĩta Ibrahimu akĩmwĩra uma gũkũ kwanyu ũthiĩ bũrũri ũrĩa ngakũhe, na nĩ ngatũma ũtuĩke ũgĩe na rĩĩtwa rĩnene, na nĩ ngatũma ũtuĩke mũrathimani. Andũ arĩa othe magakũrathima nĩ makarathimwo, arĩa magakũruma nĩ makarumwo, na mabũrũri mothe makarathimwo nĩ ũndũ waku. Bwana Yesu asifiwe. Agĩcoka andũ acio marĩ Ibrahimu, arĩa Ibrahimu aciarire rũrĩrĩ rwake, magĩthiĩ bũrũri wa Misiri, akĩmakora kuo, akĩmakũra, akĩmahonokia, akĩmatwara bũrũri wa kĩĩranĩro, na kameka maũndũ maingĩ mũno manene. Na makĩthiĩ rũgendo rũu rwa kuma Misiri, erire Musa, nĩ njũĩ nĩ kũrĩ na gacĩra ga thikũ 11, no tũtikũgera njĩra ĩyo, nĩ tondũ andũ aya mahiũha makinya mahota kũriganĩrwo nũũ wamarutire Misiri. Nĩ kaba ndĩmũthiũrũrũkĩrie njĩra ndaihu, magĩthiĩ mĩaka 40 nĩgetha mamenye hinya wa Ngai, nĩgetha matuĩke aira. Na nĩ tuonaga ũhoro wa hinya wa Ngai ũrĩa Ngai ameguũrĩirie marĩ kũu werũ-inĩ, magĩtuĩkania kũu, makĩhũta akĩmahe irio, makĩnyota akĩmahe maaĩ, magĩthĩnĩka akĩmahe nguo na maũndũ marĩa mangĩ mothe mabataranagia. Magĩkinya mwena ũrĩa ũngĩ moragia atĩrĩrĩ, tondũ nĩ mũtũrĩte thabarĩ-inĩ rĩ, kũrĩ mũndũ wanyu ũrĩ wathiĩ kũgũra iratũ atĩ nĩ ithirĩte? Kũrĩ mũndũ wanyu ũrĩ wathiĩ kũgũra nguo iria maimire nacio Misiri nĩcio makinyire nacio Kanani? Niĩ ndimenyaga ũhoro ũcio. Mĩaka 40, twana tũrĩa twaciarĩtwo twarĩ na tũkuo tũnini, o ũrĩa kana karaneneha nguo ĩgathiĩ ĩkaga atĩa? Mũndũ arĩa mana anora nguo ĩkanorania na Bwana asifiwe. Nĩ maũndũ ma Ngai rĩmwe nĩ kĩriga, tondũ gũtirĩ thoko ya nguo kana ya maũndũ marĩa mangĩ. No maũndũ macio mothe mwekĩkaga nĩgetha andũ aya matuĩke aira. Bwana Yesu asifiwe. Magĩthiĩ magĩkinya bũrũri ũcio, makĩrathimwo, magĩtherema, makĩgĩa na thamaki ega, mamatwarithire na mbere mũno ta Daudi, ta Solomoni, makĩgĩa na thamaki ega ta Hezekia, na makĩgĩa na thamaki oru matũmire macokerere maũndũ marĩa moru ta Ahab, ona magĩkora marĩ bũrũri-inĩ wa Babylon. No na kũu Mwathani araiga atĩrĩrĩ, ndamũtwarire kũu nĩgetha mũtuĩke aira. Bwana Yesu asifiwe. Na hingo ĩno Isaia aramarĩria nĩ macokete bũrũri wao maimĩte Babylon, na Ngai aramakora kũhĩtũkĩra kũrĩ Isaia, akamera o inyuĩ mũreona ta mũtarĩ kũrĩa mũrĩ, o inyuĩ mũreona ta mũtagĩrĩire, o inyuĩ mũrona ta mwathinĩkanire, ta mwatiganĩirio, ndirĩ na option ĩngĩ. Ndũkĩnjĩrĩre ũcio ũngĩ Ngai ndarĩ na option ĩngĩ. Ngai ndarĩ na plan B. O we rĩmwe werorwo akarigwo rĩu niĩ rĩ, Mwathani aranjĩtambĩrĩirie na kwarorete nakũ? Aramera inyuĩ mũtaiguaga, mwĩna matũ na mũtiĩkaga atĩa? Tondũ nĩ makararĩtie Ngai na makaga kũigua maathani make. Inyuĩ mwĩna maitho na mũtionaga, inyuĩ nĩ inyuĩ aira akwa. Praise the name of the Lord. Bwana Yesu asifiwe. Koguo inyuĩ nĩ inyuĩ, ndirathondeka andũ angĩ.
ndirambia karogano kangĩ getio Ibrahimu ũngĩ, ndiracaria rũrĩrĩ rũngĩ. You are the people that are going to be my witnesses. Inyuĩ nĩ inyuĩ andũ arĩa mũgũtuĩka aira akwa. Na ũhoro ũcio wakĩrĩ mũnene mũno mahinda macio. Ũngĩthoma kwambĩrĩria mũhari wa mbere wa Isaia 43, arera andũ aya, we Jakubu, we kagunyũ gaka kanini, ndũkae gwĩtigĩra, tondũ ngwĩtĩte na ũndũ wa gũkũgweta na rĩtwa rĩaku. Praise the name of the Lord. Ngakũgweta na rĩtwa rĩaku, ona to ũguo tu, ona ũngĩhana atĩa, ona ũngĩgerera maũndũ-inĩ mahana atĩa, ũngĩgerera maĩ-inĩ ma mũiyũro, ndigetĩkĩra ũrindanio kana ũkuo nĩ maĩ macio. Praise the name of the Lord. Wagerera mwaki-inĩ, ndigetĩkĩra ũhĩe kana ũnunge ndogo, tondũ nĩ ndĩrenda ũtuĩke mũira wakwa. Bwana Yesu asifiwe. Na rĩu andũ wa Ngai kwenda andũ aya matuĩke aira, nĩ arameta maririkane kũrĩa Ngai amarutĩte, kũrĩa Ngai amagereirie, maũndũ marĩa macemanĩtie namo mothe mathondeketwo ngara Ngai amaharĩrie nĩgetha matũme matuĩke aira ega. Na mũthenya ũmũthĩ nĩguo Mwathani atwĩtĩte haha kĩrĩma-inĩ gĩkĩ nĩgetha tũririkanie ona ithuĩ nĩ arenda tũtuĩke aira. Rĩmwe no wĩrore wone ta wĩ mũndũ mũtugutanie mũno, no wĩrore wone ta wĩ mũndũ mũhũre mũno, no wĩrore wone ta wĩ mũndũ ũtarĩ na kĩene, no Mwathani arenda ũtuĩke mũira. Maũndũ macio mothe ogereire, tondũ Mwathani ndarekaga tũrũndwo tũninwo biũ. Paulo oigaga atĩ nĩ tũhũragwo, nĩ tũrũndagwo, no tũtithiraga biũ, nĩ tũhihinyagwo na mĩena yothe, no tũtiumagwo tha. Ngai no tũtigagĩria handũ. Ona we ũngĩrora kamũtũrĩre gaku ũrĩa ũgerete, ũrore bamĩrĩ yaku maũndũ marĩa ũgereire, ũrore ona ta bũrũri harĩa tũgereire, ona kanitha tũmenye harĩa tũgereire na kũrĩa tumĩte, Ngai atũgereirie maũndũ macio nĩgetha tũtuĩke aira. Praise the name of the Lord. Bwana Yesu asifiwe. Ta tukigweta kanitha ũyũ nĩ tũririkanaga mũtungatĩri wĩtagwo James Njue. Rĩrĩa oka gũkũ atũririkanagia, aigaga hingo ciothe ũrĩa SOSIAN yarĩ mene, ũrĩa yaregirwo nĩ Kayole, ũrĩa yaregirwo nĩ Umoja, nĩ tondũ wa kũhinyara, nĩ tondũ ndĩngĩendekire, no twagĩte kwenda koguo mahinda macio nĩgetha ũmũthĩ tũtuĩke aira. Praise the name of the Lord. Ũrĩa Ngai angĩka atĩa? Angĩka. No ũrĩa Ngai ekaga. Ona ũngĩrora nawe bamĩrĩ yaku na mũtũrĩre waku, rĩmwe wanathinĩkanio mũno, rĩmwe wanamenwo, rĩmwe wanagĩrwo handũ, no maũndũ macio mothe mekĩkaga Ngai akĩonaga, tondũ nĩ arenda mũthenya ũmwe gatuĩka mũira, nĩgetha andũ makagĩa na ũira, nĩgetha warũgama waria andũ makaiga ũyũ nĩ tũmũĩ. Mĩaka ĩyo ya 90, mĩaka ĩyo ya 2000, mĩaka ĩyo atehotaga atarĩ kĩene, na nĩ tuonete ũrĩa Ngai ekĩte. Praise the name of the Lord. Bwana Yesu asifiwe. Mwathani nĩ arenda tũtuĩke aira, arenda tũtuĩke aira, ũtuĩke mũira nĩ tondũ wa maũndũ marĩa ũragerera. Na nĩngwenda kũgweta maũndũ mana nĩ tondũ wa mahinda ũrĩa mathiĩte, maũndũ mana marĩa matũmaga tũtuĩke aira ega, nĩ tondũ Mwathani ona ithuĩ maũtũrĩre-inĩ ũyũ tũratũra nĩ arenda tũtuĩke aira kũrĩa tũraikara, kũrĩ andũ aitũ, kũrĩ bũrũri, nĩ tũrenda tũtuĩke aira. Ũndũ wa mbere wa gũtuĩka mũira, nĩgetha ũtuĩke mũira no nginya ũkorwo ũmenyanĩte na Ngai. Kũmenyana na Ngai, ndũngĩhota kumbũra ũndũ wa mũndũ ũtoĩ, ndũngĩtuĩka mũira wa ũndũ ũtoĩ. Ona rĩrĩa twathiĩ igoti-inĩ, ũrĩa wĩtagwo mũira eragwo oige ũrĩa onire na ũrĩa aikire atĩa, aiguire, kile aliona na kile alisikia. Hiyo ndio ushuhuda. Na ithuĩ Mwathani nĩgetha tũtuĩke aira ake no nginya tũmũmenye, na tũmũmenyaga nĩ tondũ wa maũndũ marĩa tũgeragĩra, maũndũ marĩa tũgeragĩra rũcinĩ, hwaĩ-inĩ, mũthenya, twĩ mĩciĩ-inĩ, twĩ mawĩra-inĩ, all those things. Maũndũ macio mokaga nĩgetha rĩmwe Ngai akeguũria na njĩra ĩngĩ tũtaramũĩ, tũkamũmenya. Toguo Isiraeli mamũmenyire karũgendo kau ka mĩaka 40, andũ acio magĩkinya bũrũri wao nĩ moĩ Ngai nũũ, makamũmenya mũno, makamenya wendo wake, makamenya marakara make. Bwana Yesu asifiwe. Atĩ akanini akũiya indo, Ngai akarakara, andũ ake othe magacokanĩrĩrio, rĩgatumũra kanua, ĩkamameria, makamenya ũyũ nĩ Ngai ũtarĩ ithe, ũtarĩ itherũ, nĩ kũrĩ Ngai ũtathakagwo nake, ndathakagwo nake ũyũ. Onakorwo nĩ mwega nĩ aratũhe nyama na agatũhe mana, no ningĩ ndendaga gũthakwo na Miriamu. Magathiĩ makanyũrũria Musa mena andũ angĩ hau, makĩmwĩraga mũndũ ũyũ ũtindaga agĩtondoira karĩa waragĩrio nĩ Ngai karĩ atĩa. Miriamu makaringwo nĩ mangũ, magathĩnĩka, andũ makamenya na Ngai anga ndathakagwo nake. Praise the name of the Lord.
ona ithuĩ nĩ tũmenyete Ngai na njĩra nyingĩ. Ngai nĩ atwĩguũrĩirie. Ũngĩrora mũtũrĩre waku ũcoke na thutha gakamera hanini, nĩ ũkuona Ngai ũrĩa akwĩguũrĩirie na ũgataũkwo nĩwe nĩgetha ũtuĩke mũira. Praise the name of the Lord. Na akorwo ndũmenyete Ngai, kwĩrĩ ona mweke wa kũmenya Ngai, wa kumbũra Ngai, wa kũhonoka na kwĩneana harĩ Ngai, tondũ ndũngĩtuĩka mũira wa mũndũ ũtoĩ, ndũngĩtuĩka mũira wa mũndũ mũtanyitaine nake. No nginya hagĩe na connection nĩgetha ũhote gũtuĩka mũira. Ũndũ wa kerĩ, Ngai arenda andũ othe matuĩke aira. Hingo ĩrĩa Ngai araiga we nĩwe mũira wakwa, rĩrĩa aragia na Isaia, ndaragĩria anabii, ti athĩnjĩri Ngai aragĩria kĩrĩndĩ. Koguo na mũthenya wa ũmũthĩ ti mũtungatĩri ũrerwo atuĩke mũira, ti athuri a kanitha marerwo matuĩke aira. Nĩwe ndũkĩnjĩrĩ ũcio ũngĩ nĩwe. Ndũĩ rĩmwe tuorotanaga tũkaiganga aracio angĩ ũndĩ mena itambaya nĩo marendwo matuĩke kĩ? Aira. Ti ithuĩ, abana. O mũndũ Mwathani arenda atuĩke mũira. Ũtuĩke mũira wa ũrĩa Ngai ekĩte. It is the responsibility of all of us. Hingo ĩrĩa hau twathomerwo thĩinĩ wa Atũmwo ĩmwe, rĩrĩa Jesu atũmaga arutwo akamera, mambĩte makamũria nĩ rĩ hihi ũthamaki waku ũgoka, akĩmera atĩrĩ gũtirabatarania kũmenya, no ihinda rĩu rĩtanakinya rĩ, nĩ mũgatuĩka aira akwa. Praise the name of the Lord. Nĩ mũgakorwo mũrĩ aira akwa Jerusalemu kwanyu, mũthiĩ Judea, mũthiĩ Samaria na ituri ciothe cia kĩ? Ũhoro wa gũtuĩka aira. Na nĩ o mũndũ. Nĩ wega ũmenye mũthenya wa ũmũthĩ Mwathani aratwarĩria kũrĩtũkĩra kĩũĩ gĩkĩ kĩa Women's Guild atĩ niĩ ndĩ mũira, atĩ we wĩ mũira ũrĩa Ngai angĩka na ũrĩa Ngai ekĩte. Na rĩu akorwo tũrĩ na ũira, nĩ gũgĩthiĩ kũheana, nĩ gũgĩthiĩ kumbũra, nĩ gũgĩthiĩ gũtangatha ũhoti wa Ngai na hinya wa Ngai. Ũndũ wa gatatũ, Mwathani arenda tũtuĩke aira nĩ tondũ thĩ nĩ ĩrabatara ũira. The world needs a witness. Thĩ ĩno tũratũũra nĩ kũrabatarania ũira. Mahinda macio Isiraeli matũũraga, arĩa mamarigicĩirie mahoyaga ngai nyingĩ na ngai cia mĩhianano. Nĩ marĩ na mawĩtĩkio matiganĩte, na noguo kũhana na mũthenya wa ũmũthĩ. Tũratũũra gatagatĩ ka andũ matetĩkĩtie Ngai. Rĩmwe tũgatũũra gatagatĩ ka andũ marĩ na mĩthia ĩrĩ, me kanitha-inĩ na me maũndũ-inĩ maingĩ. No Mwathani aratwĩra ithuĩ atwĩtĩte tũtuĩke aira nĩgetha tũhote gũtũma andũ marũngĩrĩrie njĩra ciao, andũ maikare wega, wĩtĩkio wao ũrũme, nĩ tondũ wa gũtũrora, makakũrora wĩtĩkio waku, makarora mũikarĩre waku, makaiga atĩ itherũ nĩ kũrĩ Ngai. Praise the name of the Lord. Bwana Yesu asifiwe. Koguo ũhoro witũ wa gũtuĩka atĩ nĩ ithuĩ Mwathani acũthĩrĩirie thĩinĩ wa Mathayo 5 mũhari wa 14 gũthiĩ 16, Jesu arĩria arutwo ake akĩmera, inyuĩ nĩ inyuĩ cumbĩ wa thĩ. Bwana Yesu asifiwe. Agĩcoka akĩmera, inyuĩ nĩ inyuĩ ũtheri wa thĩ. Na mũndũ ndakagia tawa agacoka akawĩiga rungu rwa metha, no awakagia akawĩiga handũ igũrũ nĩgetha ũtheri ũcio ũtherere andũ. Akorwo wĩ mũira, we nĩ ũtheri wa thĩ, wĩ tawa. Thĩ ĩna nduma na nĩ ĩrabatara ũtheri. Niĩ nĩ niĩ ngũtuĩke ũtheri, we nĩwe ũgũtuĩka ũtheri. Kũu gwaku mũciĩ ũtuĩke ũtheri, kũu wĩikaraga itũũra-inĩ ũtuĩke ũtheri, majirani maku mone ũtheri, tondũ kwĩna nduma. Kũu wandĩkĩtwo wĩra wabici ĩyo ũtuĩke ũtheri, tondũ kwĩna nduma, ũmũrĩkĩre andũ mamenye ũhoro wa Ngai, tondũ Mwathani araiga, you are my witnesses. Inyuĩ nĩ inyuĩ aira akwa. Hau ũrutagĩra biacara kĩbanda-inĩ kĩu, thĩinĩ wa thoko ĩyo, thĩinĩ wa that, hau ũrutagĩra wĩra, hau Mwathani akũigĩte hau ũtuĩke ũtheri, na arakwĩra atĩrĩrĩ, you will be my witness. Praise the name of the Lord. Bwana Yesu asifiwe. Mwathani nĩ arenda tũtuĩke ũtheri, nĩ arenda tũtuĩke aira kũrĩa guothe tũratũũra. Na ũndũ wa kana nĩ atĩ twatuĩka aira, Mwathani nĩ egũtũgucĩrĩria harĩ we. When we become witnesses, tũgũkuhĩrĩria Ngai mũno. Hingo ĩrĩa tũratuĩka aira a Ngai, nĩ tũkũhota gũtwarana na Ngai. If we are true witnesses, tũgũtwarana na Ngai, tũgũkuhĩrĩria Ngai mũno, nĩ tũkwenda Ngai mũno, nĩ tũgwĩtukania na maũndũ ma ũngai, nĩ tũrĩkoragwo tũkĩmenyerera gũikara mĩthiĩre na mĩkinyanĩru, nĩ tondũ nĩ tũkuhĩrĩirie Ngai, nĩ tondũ nĩwe tũraimbũra, nĩ tondũ nĩwe tũrarũmĩrĩra. Koguo ũhoro wa kũtuĩka aira nĩ ũgũtũma tũkuhĩrĩrie Ngai mũno. Na nĩ kĩrĩa kĩnene mũno Ngai endaga nĩ mũndũ tu amũkuhĩrĩrie, gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ. Thogora ũrĩa wothe Ngai arutaga no kwenda mũndũ amũkuhĩrĩrie.
Praise the name of the Lord. So, ndukijirira ucio ngi Ngai niendaga umukuhiririe. Ngai endaga tutumukuhiririe. Tuikaranie nake na twakuhiriria Ngai tukarathimwo. Twakuhiriria Ngai tugatherema. Twakuhiriria Ngai maundu maitu magaikara wega tondu ni aritwaranaga hamwe na ithuĩ na ni aritwikaga wega. Ngwenda kurikia na kuga uhoro wa wĩira. Tondu ni tubatie ni gutwika aira acio. Mundu umwe mwanake munini baba wari mutungatiri no we agithia agitwika muami mujeshi na tondu ni arutitwo na akarerwo wega uhoro wa ukristiano ni aheirwo Biblia ni baba wao. Riria mari training ya ujeshi athiaga hingo ciothe haria akomaga agaturia maru agathoma Bible chapter 1 agacoka akahoya na niguo akinyire hingo marikia ku graduate magitumwo kundu githaka-ini uria jeshi thia githaka-ini na wakituka hwaini matana koma ni kwagoyaga na debate nene muno uria andu magiteretanagia makiaria na mwanake uyu ni athinaga muno akarigo riu ndithoma Bible na ndihoya ri na rimwe ni aikaraga akehitha agathia agathoma na akahoya agagicoka ndundu-ini ya andu aria angi no muthenya umwe akihinyiririo ni Ngai tiga guthie keheri-ini thomera Biblia yaku ro handu hariku koguo agituria maru akihingura Bible yake akianjia guthoma na agicoka akihoya no hingo ya thomaga Biblia turerwa ati andu othe magikira ki uria kwiragwo ati ona cindano ingi gwathi ni ukuigua kamugambo kau agicoka akihoya na akimahoera na gutire mundu waigire undu rucio mathaa ta macio makinya akiuga ndigũthie keheri-ini o uria ndirekire no riria aturirie maru kuhoya ekorire hena andu angi atano maraturia maru hamwe nake Yesu asifiwe makihoya hamwe nao mathire makiongererekaga gugikinya wiki ya mwisho wiki igithira andu acio a jeshi acio moragia tukuruta Bible ku ona ithui nigetha hoi-ini tukona gia guthoma na tukahoya hamwe na ni tondu wa mundu ucio gutwika witness akigarura kikosi kiria giothe mari nakio tondu ni etikirire gutwika Bwana asifiwe ni etikirire gutwika ki ni etikirire gutwika muira andu othe makigaruruka na makiambia kuiga Ngai mbere ona akorwo ni mari na manathaita ona akorwo ni mari na bomu ni mari na micinga ni mari na maundu maria mangi makiririkana na makimenya Ngai atangimatongoria gutiri horo wohotani magitwika kuona no cio niwe wanjiriirie horo wa chaplains cia a jeshi gukorwo ati jeshi mena mundu uramahoera urathi akamahe mwihoko akamahe kirigiriro no anjiririe ministry yo niki ni tondu wa gutwika muira Bwana asifiwe ndukijiririo ucio ngi nawe no utwike muira na rimwe turagia ni gutwika muira ku o kuu wandikitwo wira no ugie na kasako kanini mwaingira wira ndagika 5 andu matanambia wira ukamera reke itwike atia Bwana asifiwe o hau biashara ire yanyu hau muhuragira biashara andu 5 umere ni turihoyaga tutana tutuike aira nikio mwathani atuhete kuu turi nikio mwathani atuhete miekeo agakuhe wira wa vicio agakuhe wira itura riu agakuhe wira hau kuri maneighbors macio mwina Ngai agakuheo nigetha utwike muira gutire kindu kingi Ngai arenda kinene watwika muira tondu kiuke gikiugaga atiriri abai mucaria uthamaki wa Ngai mbere na uthingu wake maundu macio mangi mothe ningwika atia ningumukiririria Ngai arenda tutwike aira ake na ihoya ritu muthenya wa umuthi ni Ngai atu establish Ngai aku establish gwaku mucii tondu twero twambie Jerusalem tuthie Judea tuthie Samaria tuthie ituri ciothe cia thi reke tuige wira tutwike aira let us become witnesses ahinya no hoti wa Ngai riria muthee aremererwo muno no aga mwihoko ukamutarira kuria mumite na uria Ngai akoretwo hamwe na inyui no kaiga nie ndi muira ona undu uyu tukorete Ngai no ahote praise the name of the Lord akoni murithe itu wagi orwo ni hinya ukamuririkania maundu maria Ngai anamwikira kuria Ngai anamukiria kuria Ngai anamuringia
no kaiga I am a witness that this is not hard before God. Bwana Yesu asifiwe. Ithua Kristiano bũrũri rĩrĩa ũrarituha na rĩrĩa kũragĩa na maũndũ maritũ, nĩthuĩ tũbatiĩ nĩ kũrũgama tũkaiga nĩ tũĩ kũrĩa Ngai atũrutĩte, nĩ tũĩ kũrĩa Ngai atũkĩrĩirie, ona haha tũrĩ nĩ tũĩ atĩ Ngai ena hinya wa gũtũtwara na hau mbere tondũ nĩ atũraga. Bwana Yesu asifiwe. Ngai witũ no tũteithia na Ngai atũhe hinya, Ngai atũringĩrĩria gũtuĩka aira ake, tondũ nĩrĩo rĩtana rĩrĩa aratũhe mũthenya wa ũmũthĩ, nĩgetha tũhote kũmũtungata, tũhote kũmũrũmĩrĩra, tũhote gwĩka wendi wake maũndũ-inĩ marĩa mothe twĩnamo, na ithuĩ no tũkuona ũhotani ũrĩa umaga kũrĩ we. Ngai witũ aromũrathima na mwĩke wega, Ngai witũ aromũteithia na tũteithie ithuothe, nĩ tondũ nĩ arenda tũtuĩke aira ake mĩkĩre-inĩ itũ, mĩthiĩre-inĩ itũ, mĩciĩ-inĩ itũ, mawĩra-inĩ maitũ, ũtungata-inĩ witũ, tũtuĩke aira atĩ Ngai nĩ ahotaga. Bwana Yesu asifiwe. Praise the name of the Lord. Tũtuĩke aira atĩ Ngai witũ nĩwe Ngai na gũtirĩ Ngai ũngĩ. Ũcio wĩkaga maũndũ manene marĩa mũndũ atangĩhota gwĩka. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ithe witũ na rĩa Mũriũ na rĩa Roho Mũtheru, ithuothe tuge amen, amen. Tũrũgame na igũrũ nĩgetha tũgĩe na mweke wa kũhoya Ngai. Tũgĩe na mweke wa kũhoya Ngai. Mwathani nĩ arenda tũtuĩke aira ake, na nĩngwenda kũũria angĩkorwo wĩ gatagatĩ-inĩ gaitũ na ndũrĩ waimbũra Jesũ ta mwathani waku, ũhoro wa gũtuĩka mũira mwega ũkwambĩrĩria na ũhoro waku gwĩtĩkĩra Jesũ na kũmenyana na Ngai ũcio, nĩgetha ũmumbũrage, na nĩgetha ũkĩrũgama ithenya-inĩ ũgakoragwo nĩ wĩtĩkĩrĩkĩte atĩ nginya igũrũ rĩĩtwa rĩaku rĩrĩ ho ibuku-inĩ rĩa muoyo. Koguo angĩkorwo wĩ gatagatĩ-inĩ gaitũ na no wende kũumbũra Jesũ ta mwathani waku, tũkũina kĩbũgo kĩmwe tu, ũkamwathani ũtonye thĩinĩ. Akorwo wĩ hau woe guoko gwaku na igũrũ, nĩ tũkũhoya nĩgetha tũgĩthiĩ tũkĩrĩkagia. Ũkamwathani ũtonye thĩinĩ, ndũkarũgame mũromo-inĩ. Ũkamwathani ũtonye thĩinĩ, ndũkarũgame mũromo-inĩ, tondũ just lift up your hands. Aigua kwa kuna iguru harĩa ũrĩ nĩ tũkũhoya. Akorwo nĩ kwenda kwamũkĩra Jesũ ta mũhonokia wa ngoro yaku. Angĩkorwo wĩ hau na wĩna a special prayer, wĩna ihoya ũngĩenda tũhoe hamwe, special need, na higo nĩ ngwenda gĩtĩrwo mwanake ũcio ũretwo Mwanzia. Somebody Mwanzia with a special need. Angĩkorwo wĩna a special need before God, just come forward. Tũtigũtinda tũkiuga woe guoko igũrũ ũcoke ũke. Angĩkorwo wĩna ũndũ ũngĩenda tũgwete mbere-inĩ ya Ngai, wĩna ihoya, tungetaka kuomba pamoja. Just come forward. Come forward, come forward. Come forward, we pray together. Kuna huyo kijana anaitwa nani? Nipatie jina yake. Kevin. Kevin Mwanzia. Ni wewe? Oh, thank you. Thank you. Asante sana. Kanisa tutaamini tuombe na hawa. Tutaomba na hawa. Kevin akona special need and special prayer. Na najua ya kwamba Mungu anasikia na anajibu maombi.
Hebu tuamini na tuombe. Ngai witũ we ũtũũraga tene na tene, na nĩwe kĩhumo kĩa maũndũ mothe mega. Nĩtũkwenda gũgũcokeria ngatho mĩaraho ya ũmũthĩ nĩ tondũ wa wega na ũtugi waku, wendo waku mũnene mũno ũrĩa twendete naguo. Ona ningĩ Mwathani ũrĩa twĩciragia meciria mega na wĩikaraga o ũgĩtwĩtaga nĩgetha tũke kũrĩ we. Tũgagũkenera nĩ tondũ Mwathani wa ũrĩa watwĩciririe o tene rĩrĩa tũteyũĩ, rĩrĩa tũtemenyete, na Mwathani ũgĩtũthondekera njĩra nĩgetha tũkuhanĩrĩrie nawe. Tunakushukuru kwa sababu ya mapenzi yako makubwa sana kwetu, na kwa sababu Bwana ya kutuita tuwe watu wako, ukatutenganisha na mambo ambayo haina faida, ili Bwana tukaweza kuwa warithi wa ufalme wako. Pokea sifa na utukufu, pokea shukrani zetu kwa sababu ya neema yako. Asante kwa sababu ya neno lako ili linatuita tuwe witnesses wako, washuhuda wako katika maisha yetu, na tunaomba jambo hilo litafanyika kwa kila mmoja wetu. Bwana, tusijione ya kwamba tuko wanyonge ama tumepitia mambo mengi ama hatufai kama vile Waisraeli walijiona wakati ule, lakini tujue ya kwamba unatuambia hauna plan B, hauna wengine, sisi ndio unategemea tukaweza kuhakisha nuru kwa dunia nzima. Tunakushukuru kwa sababu ya wapendwa hawa ambao wamekuja mbele zetu na mbele zako wakiwa na hoja tofauti tofauti. Wewe unaelewa, unatuelewa na unatujua katika kila hali. Bwana, hakuna jambo ambalo linaweza kutendeka maishani mwetu bila wewe kujua. Basi tunaweka wapenzi hawa mbele zako na kuwaombea neema yako na wema wako na fadhili zako nyingi. Bwana, ukaweza kupatana nao kila mmoja katika hali yao, katika jina la Yesu Kristo. Bwana, jambo lolote ambalo limekuwa subufu, jambo lolote ambalo limekuwa la kutatanisha maishani mwao, tunaomba uwape nguvu, uwape uwezo wa kushinda mambo yale katika jina la Yesu Kristo. Tunakuja kinyume na nguvu za muovu shetani, nguvu ambazo zinakuja kutudhulumisha, nguvu ambazo zinakuja kutuambia hatuwezi, nguvu ambazo zinakuja kutuvuta chini na kutuvuta nyuma. Tunazikataa na kuzikemea katika jina la Yesu Kristo, na tunaambia shetani atakaa chini ya miguu yetu, kwa sababu Mungu ndiye unafanya kazi ndani yetu. Tunakushukuru kwa sababu ya hawa, na tunaomba sasa uwashughulikie haja zao. Bwana, ukutane na mahitaji yao popote ambapo Bwana kuna shida. Bwana, ajidhihirishe. Milango ambao wanataka ifunguke, ukawafungulia katika jina la Yesu Kristo. Bahali ambapo Bwana wanakuita, Bwana kutana nao katika jina la Yesu Kristo. Tunaomba kwa sababu ya mwanzia special prayer ambao tumesimamisha mbele zako, hata anaporudi shuleni, tunaomba neema yako, tunaomba fadhili zako, tunaomba nguvu zako, ili Bwana ukamwezesha, ukamkinga, mponye Bwana pahali ambapo kuna shida ya ugonjwa na maradhi. Bwana ukamwelekeza, na tunataka kusikia ushuhuda wakati anarudi hii nusu ya tamu hii, ya kwamba Bwana utamlinda, utamtuza, na hata kuwa na shida atarejea hapa akiwa na ushuhuda wa ushindi, kwa sababu Bwana utaandamana pamoja naye. Tunamkava na damu yako, tunamzingira na damu yako. Ushuhuda ambao umetolewa Bwana, tunaomba ukaukanusha, kwa sababu una nguvu, una uwezo. Tunasema asante, tunakuinua Mungu wetu, tunakutukuza kwa sababu wewe ni mwema, unastahili sifa, unastahili utukufu. Tunasema asante kwa sababu ya siku ya leo na ibada ambayo tumekuwa nayo, mambo yote ambayo tumeyafanya kuanzia pahali tulianza. Sifa tulifanya, neno tumesikia, matoleo tumetoa, yote ni kwa utukufu wa jina lako. Asante kwa sababu ya wote ambao wamesuhusika katika ibada hii, kiongozi, muombezi, hata yule ametuongoza katika kuchukua pesa. Tunasema asante kwa waibaji wetu, tunasema uinuliwe, ushukuriwe, kwa sababu yote yametendeka kwa mapenzi ya jina lako. Nasi Bwana, zote hebu ukatufuata kwa neno hili Bwana. Tufuate tukiwa manyumbani, tufuate tukiwa kazini, tufuate tukiwa jiani, wakati tumelala. Bwana, utukubushe, unataka tuwe washahidi wako. Endelea kupanua neno hili, endelea kututendea Bwana, kwa sababu ni katika jina takatifu la Yesu Kristo tunaomba na hata kuamini. Tupigie Bwana Yesu makofi mazuri mazuri. Pokee maombi yenu hata mnapoketi chini. Receive your prayers in Jesus name. Receive your prayers in Jesus name.
We thank God, we thank God. Naomba tu msimame twende tukihitimisha ibada yetu. Please be upstanding, then we close our service. Nimeshukuru kwa sababu ya utulivu wenu. Tumekaa sana, sio vile tumezoea, lakini tunashukuru Mungu kwa sababu he has been with us, and I am very grateful and glad because of the work that has happened. Tunaamini Mungu ametutendea mema. Mimi nikitoka hapa ninaenda leave. The next few days in June nitakuwa on leave, and we will have mchungaji wa tena anaitwa John Bari, ndiye atakuwa ananishikilia. Tumepangana vizuri na wazee wa kanisa. Session clerk ndiye atakuwa link person for anything, and naamini ya kwamba Bwana atatulida, atawalida. Tutakutana tena, Mungu atujalia. Bwana asifiwe. Tuliambiwa pahali tulikuwa tumeenda na guild ati mtu anatakaga wakati wa kureboot. Mnajua rebooting? Sasa niliambiwa niende nikareboot, ndio nikikuja nikuwe nimechangamka kidogo. Bwana asifiwe. So God bless you and do you well. Tutaendelea kuombeana. Hebu tumalize ibada. Sasa nawaweka mikononi mwake Mwenyezi Mungu Baba. Amani ya Mungu ipitayo ufahamu wa akili za mwanadamu iwe nanyi, iwalinde, iwaongoze, iwaelekeze katika kumjua Mungu na kumpenda, na hasa mwana wake wa pekee Bwana wetu Yesu Kristo, ambaye anatuita tuwe mashahidi wake. Nazo baraka za Mwenyezi Mungu Baba, baraka za Mwana na baraka za Roho Mtakatifu ziwe nanyi sasa. Mkitoka hapa mwende manyumbani mwenu. Baraka hizi zikawapa furaha, zikawapa mapenzi, zikawapa kukubaliana, zikawapa hata kusaidiana mkiwa pale manyumbani mwenu, pahali ambapo ushuhuda unaanza. Baraka hizi ziwe nanyi kila wakati mkitoka na mkirejea, ndio muweze kufurahia ulinzi wa Mungu wetu. Baraka hizi ziwe na watoto wenu, hasa ambao watarudi mashuleni kesho na kesho kutwa. Ziwalinde, ziwatuze wakiwa kule shuleni. Baraka hizi ziwe nanyi wakati wote mko kazini, muweze kupata faida nzuri na kibali katika kazi zote ambazo mnazifanya. Baraka hizi ziwe mgao wenu kuanzia sasa na hata milele. Zote tuseme. Tupigie Bwana Yesu makofi mazuri kwa sababu ni mwema. Alafu sasa uniorotere huyo mtu ako karibu nawe, mwambie hakika wema na fadhili zitakufuata wewe siku zote za maisha yako. Mkono kwa kifua chako, sema hakika wema na fadhili zitanifuata mimi siku zote za maisha yangu, nami nitakaa nyumbani mwa Bwana milele hata milele. Tupigie Bwana Yesu makofi mazuri. Bwana ni mwema. Bwana awabariki, na wapenda sana. Bwana awabariki sana. Thank you. Kanisani district ni murero ni elda wanyu mugakorwo na fellowship yanyu Thursday. Hinde mugakorwo mukioya kiburi niguo mugakorwo na district fellowship yanyu Kanisani district. Elda wanyu ni arauga Thursday mweri 10 niguo mugakorwo na fellowship yanyu. Ningumutongorageria ndetagwo Grace Degwa, ni honokete. Yesu ni muhonokia wa ngoro yakwa. Nitukurugama tuheo rwimbo ni praise team rwa gucokia githomo vestry. Have a good week.
witũ nĩ Ngai wa mwanya na gũtirĩ